TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, nagai kunyita ugeni Mũrũri wa TV ni ciehanda thaa igĩrĩ na ndagĩka cigana ũna na ndagĩka 16 cia hwaĩ-inĩ ngai kunyita ugeni Mũrũri wa TV. Tabarĩra nĩ Thandi cia Uteti na gwĩraga Uteti twagũteta tũkoragwo tũkĩaria maingĩ atũkĩmenya maingĩ makĩrĩ kũrĩa icagi-inĩ tũgakĩaria na atongoria ũngĩkorora wakĩmwagĩkia maitho mwena ũrĩa wandĩkĩrĩ na atongoria magĩkinyĩtie thĩinĩ wa studio na rĩu tũkorwo tũgĩtindĩkana nao hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ kana nĩ ateti kana nĩ atongoria nĩ kwenda twanakĩingĩraga mũno he kĩũria gũkorwo gĩkĩmoria makorwo makĩnjokeria kĩũria nyenda kwari kũria mũno tutanaingĩra show-inĩ na mbere wa hau ngũrĩ tũgĩre kũrĩ mwena wa Facebook kwa television nĩ hau mwena wa Facebook ũkĩrwo kinyandĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa SMS line yakwa nĩ 235222352 tũkorwo tũgĩkĩaranĩria hau na gũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe tũtambe-inĩ gũkarĩ wa TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ ningĩ gĩtwo Kamau wa Mwangi barothi wa jeshi no nginya tũrĩkĩre ciĩgiĩ jeshi ndingĩtigĩra atongoria mume haha atũtarĩtie cikĩgiĩ jeshi rĩrĩa ati jeshi ni yakorwo ikĩrorwo na njĩra njega na njĩra ĩkĩgwete mũno. Good evening. Good evening. Yes, mũkĩrĩega nyambie na mwena ũyũ haha hakuhĩ na nĩkorwo tũkĩithia na ũkĩithia Mũrũri wa TV ũkĩmwĩra wĩtagwo atĩa na umĩte mwena ũrĩkũ? Eroreri a Gĩkũyũ TV niĩ njĩtagwo Helen Wakigie kuma Murang'a County Gatanga constituency kũgĩkwo ndierĩtwo ndacoka ngahika Maragwa koguo niĩ ndĩ mũndũ wa kũndũ kũingĩ Gatanga ndacoka ngaikara kũrĩa Kaharate Kaharate nĩkuo gwitũ na kũu nĩ Maragwa na niĩ ndĩrakĩenda gĩtĩ gĩa senator ndũĩ wanjĩta ndĩ mũteti yes na koguo nĩ ndenda kũmageithia nawe nyambe ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa Gĩkũyũ TV kũndũ itarĩ ndakinya no akĩmenya mũthĩ ndĩrakĩigua ndĩ harĩa nyagĩrĩire thĩinĩ ona kĩndũ kĩa Jakari we my home county koguo kura yakwa rĩ kũringana ũrĩa kwaria ndĩgũgĩtua matua mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũguo nĩguo kũrĩ yes korwo gĩthiĩ mwena ũrĩa naguo ũkorwo ũgĩtũgeithia na ũkĩgeithia Mũrũri wa TV. Mũrũri wa TV nĩ ndakũgeithia marĩtwa nĩ Rose wa Kimani kuma kũrĩa Theta Juja constituency na nĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa MCA kũu na ngakena mũno nĩ gũkorwo nyitĩtwo ũgeni show-inĩ ĩno yaku Kamau tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria andũ a kũrĩa Theta ona kũrĩa Murang'a ona Kiambu county at large nĩgetha tũmere nĩkĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcũthĩrĩria thaa ici tũretha atongoria nĩguo wow na gakena nĩ mwakĩgeithia erori itũ na njĩra njega mũno makĩria na hihi hena kĩũria nyenda kũria tũtanambia ndereti itũ na nyambie nawe Helen akorwo gĩkĩũria hihi different kana ngũrani gatagatĩ ka mũteti na mũtongoria nĩkĩ? Haya, mũteti rĩ mũteti no akwanĩrĩra akĩanagĩrĩra na agĩethaga ngumo yake we mwene tondũ no gũteta akoragwo gũteta na nĩ andũ arĩa tugaga nĩ arĩa acarakasi no mũtongoria ona agĩthiĩ kũhoya kura akoragwo na manifesto ndĩrenda gwĩka atĩa na ndĩrenda gwĩka ũũ nĩ tondũ wake ndĩrenda gwĩka ndĩrathiĩ kũria gĩtĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ndĩna andũ aitũ thĩinĩ wa ngoro yakwa mũtongoria ningĩ nĩ endaga gũkorwo nĩ arenda gũtiga legacy mũteti nĩ gũthiĩ tu tondũ nĩ arenda rĩtwa nĩ arenda yani maũndũ make marĩa akoragwo agĩka mũtongoria akoragwo akĩenda ona nĩ endaga gũkorwo nĩ arenda gũthurwo mĩaka mĩingĩ nĩgetha akorwo akĩrĩkia wĩra wake na koguo that is what I know about the difference between mũteti na mũtongoria nĩguo na gĩko harĩ ũmwe cimwe akorwo gĩkĩũria atĩrĩ kana mũkenya nĩ oragia atĩrĩrĩ hihi niĩ ndĩ ta mũkenya rĩ batiĩ gũthura mũteti kana batiĩ gũthura mũtongoria?
Niĩ hakwa no njĩre andũ a Kenya na mũno akũrĩa gwitũ Kiambu na especially Theta reke tũkorwo tũgĩcagũra atongoria na no nyende ona ciugo cia mũtongoria witũ wĩ gatũkũ wĩtagwo William Kabogo na niugaga atĩrĩrĩ gũtongoria is not a one man show no mũhaka ũkorwo wĩ a team player ukorwo na andũ arĩa mũrarutithania wĩra nao no kamatongoria nĩgetha mũhote kũdeliver kwĩ wanjikũ kĩrĩa mũmwĩrĩire tondũ ĩngĩtuĩka we nĩwe mũteti wĩra waku nĩ wagũthiaga kũnegena making the loudest noise andũ aku gũtirĩ hĩndĩ makona maendeleo koguo niĩ no njuge mũtongoria nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩheo gĩtĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ. Wow na nĩ wakĩigua mũrori wakwa nĩ atongoria ndĩkĩrĩ nao thĩinĩ wa studio ti ateti ndĩkĩrĩ nao na we nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩtua matua kũringana na ciũria iria gũkorwo ũgĩgĩkĩmoria kũringana na ndereti iria tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao koguo nĩ haku we utue matua utue kana we mwikari wa Theta utue matua twire ucio ni mutongoria waku we kana muteti waku mwikari waku to Murang'a county ya Murang'a ndĩgwĩtaga the county yes to nĩ kũrĩa gwitũ nĩ kwa ũkenairia na ndathigire makiuga no wĩra tu nĩ gũkera kana no maratu no tũrakiuga no wĩra tu na acio nĩ wagĩrĩire ndĩkĩ nao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ na tũkĩambia na ũtongoria ũkĩgiĩ bũrũri na tũkiona maũndũ makĩgiĩ bũrũri nyambĩte nawe Mheshimiwa Helen ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩũria hihi bũrũri ũrathiĩ atĩa ũteti-inĩ wambĩtĩrĩte kana Thandi ciĩkuo kana bado tũtirĩ tũracigua itirĩ rĩigwĩka wega tondũ na gĩtirĩ kĩreiga nĩguo na nĩ gĩkwĩiga tondũ kwĩna mĩena ĩrĩ na othe rĩ gũtirĩ mũndũ ũtaretha ũrĩa ekwenda kũgain nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtaretha influence na andũ arĩa kũgain makorwo maingĩ na koguo tũkuga atĩrĩrĩ bado gĩtiĩigĩte wega mweri 26 ndũĩ mũndũ wothe arenda kumĩra agĩthiĩ kũrĩa nĩguo arathiĩ nĩguo na ũkĩrwo nĩ arenda kuma gũkũ agĩũkaga gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtararora atĩrĩrĩ niĩ kamweke gakwa rĩ nĩ karĩkũ koguo ũteti bado ndũrĩ ũraiga kuma 26 nĩguo nĩguo tũkwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ gũthiĩ karũgendo okorwo wĩ mwena ũyũ ũthiĩ na karũgendo gaku okorwo wĩ mwena ũyũ ũthiĩ na gaku okorwo wĩ gatagatĩ rĩu wambĩrĩrie kũ-march forward ũrĩa wika koguo bado gĩtirĩ kĩreiga na ndikĩ Mheshimiwa kana Mheshimiwa Rose ndikĩ kana we nĩ ũraigua ũteti ta wĩingĩrĩte biũ ta wĩingĩrĩte andũ mahĩndĩ-inĩ kana nĩ hĩndĩ tũrenda kwambĩra nĩ hĩndĩ tũrarĩra kĩega gĩtama niĩ no njuge Thandi nĩ ciambĩtie gũthandathandũka tondũ ngĩrora especially this time ũhoro wa ũteti nĩ ũrambĩrĩirie gatene mũno andũ nĩ marateng'erire mũno kĩharo gwĩciria nĩ ũndũ ũrĩa situation ĩrĩa ĩrarĩkuo thĩinĩ wa bũrũri na andũ makĩenda kwĩalaini otho andũ nĩ makoretwo magĩteng'era haha harĩa makarega gũkorwo na msimamo ũrĩa wagĩrĩire ũkona mũndũ nĩ amba gũteng'era na harĩa akona hatarĩ ohe Thandi ithandũkĩte mũndũ akahiũka ho no gĩtirĩ kĩranyita mwaki biũ ũrĩa tugaga wow na ũcio ũkĩrĩ woni wanyu na rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩũria tũgira thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri rĩ tũkorwo tũgĩkĩona hihi mũtongoria wa bũrũri agĩkĩingĩrĩra maũndũ makĩgiĩ ũteti wa bũrũri na gakĩona hau gabere-inĩ rĩ tũtianona mũtongoria wa bũrũri witũ ũkoretwo akĩingĩrĩra maũndũ makĩgiĩ ũteti wa bũrũri nĩkĩo woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩingĩrania na maũndũ magĩkĩgiĩ ũteti tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmwĩra kũnja tũmĩrigo ucoke harĩa mũciĩ wĩrorere wĩ harĩa mũciĩ tũkae gũkũhoya mawaitha kana nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩ active ũrĩa tũkuaga nĩ active thĩinĩ wa ũteti wa bũrũri niĩ ingiuga atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ ena his opinion we binafsi ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩa tondũ ũguo nĩguo arenda no tuoka ground rĩ ground is different mwĩcirĩrie wake tiguo wĩ ground tondũ ground ĩramwĩra atĩrĩrĩ ahurũke arekererie aya meho mũndũ ethere kura na athiĩ kwĩ Wanjikũ ethere kura ciake na niĩ ingĩmũhoya athikĩrĩrie ground tondũ ground nĩyo nene gũkĩra mũndũ individual koguo niĩ ona mũthĩ ũyũ no njĩraga our president nĩ wega nĩ aratũhe mwelekeo ta mũtongoria rĩu haha ta mũtongoria no rĩu hau nĩ kakuni yake wiki na andũ arĩa maramũtara no wacoka wathikĩrĩria ground nĩ ũkwĩyeheria ũtigĩre Wanjikũ akũhe kĩrĩa arenda tondũ mũtongoria nĩ athikagĩrĩria tondũ ndũrĩ wiki na mũtongoria nĩ etagĩrĩra ona Ngai arie tondũ Ngai aragia through andũ na koguo ndingĩkorwo niĩ nĩ ndĩraria atĩ no niĩ ndĩrarĩrio nĩ Ngai
andũ nĩo mararĩrio nĩ Ngai na tũgweterera kamũgambo karĩa Wanjiku ararĩrio nĩko. Koguo niĩ no ndĩmũthaithie ona ũmũthĩ ũyũ. Niĩ ngĩmũhoya eherere. Nĩgetha athiĩ na legacy atĩ nĩatigire peace in the country. Thayũ nĩguo tũrabatara. No rĩu waingĩra onake nĩararirikana ũrĩa ekirwo hĩndĩ ĩrĩa arehetwo. Na hĩndĩ ĩrĩa arehirwo rĩ agũithirio biũ. Koguo Kenya nĩ very different. Kenya nĩ Wanjiku kana Mũkenya witũ ti gũtwarithia twarithagia. Nĩakoragwo na self drive gake akoragwo nako kũu thĩinĩ. Akaigua niĩ haha nĩho ndĩrenda. Na koguo president witũ ona rĩu no ndĩramũhoya niĩ korwo nĩ niĩ we ingĩeheria kahora nĩguo thiĩ o kahora ndĩroreire no ndekererie kĩharo. Wanjiku arĩrio nĩ ateti aya meha kana atongoria arĩa meho na Wanjiku areko decide niguo na mheshimiwa Rose Ngoroge kuria nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ mheshimiwa kana mũtongoria wa bũrũri abatie gũkorwo agĩkĩeheria na gũkoretwo gwĩkĩrwo atĩ no mwĩthĩ na nĩ mũndũ mũnini abatie gũkorwo akĩinũka nĩ abatie gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri hihi gũkorwo gĩkĩũria wĩthĩ wa gĩũteti ũkinyaga ha. Wa mbere ona tũtanakinya ũhoro wa wĩthĩ-rĩ Kenya twĩna katiba ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩire na ĩtũheaga ũrĩa ũtongoria wagĩrĩire gũkorwo hana na mũtongoria wa bũrũri katiba ĩrĩa twĩnayo ndangĩathana zaidi ya mĩaka 10. Koguo rĩndĩ time yake ya kũritaya nĩ nginya no mũgathe president Uhuru wa Kenyatta nĩ he's an elder na ena kĩhoto gĩake gĩa kwaria na kũheana opinion yake. Koguo no njuge atĩrĩrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ arĩrazimisha rĩ reke Wanjiku amake decision yake. Wow na nĩ wagĩtwarithia wega mũno gakĩra mũndũ gũtaita Zirungu akiuga harĩa Gĩthũrai 45 twĩ hamwe wega ta wega mũno Maina agakiuga nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ Kamau DK wa Kaibaga gakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno Karo Kĩmani gakiuga twĩ hamwe mũno kuma Theta Rose wa Kĩmani nĩwe tũrenda gũkũ Theta icokere woni wa mũndũ gwĩtwo Karo na ndũmĩrĩri ciragĩthiĩ na mbere kĩrĩa gĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa online igĩthiĩ na mbere kũingĩria ndũmĩrĩri ciaku na gũkĩrĩ harĩa mũciĩ nawe no gũkorwo ũgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ndũgetikĩre gũkorwo ũgĩtigwo na thutha ona we ndũmĩrĩri yaku nĩ gũkorwo gĩkĩmĩthoma ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ koguo wĩtĩkĩre gũkorwo gĩkĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku na harĩ we mheshimiwa Helen tũkorwo tũgĩkĩũrania atĩrĩrĩ hihi mathabu ma gĩbũrũri-rĩ na harĩa economy ya bũrũri ikinyĩte rĩ nĩ tũrathiĩ wega gĩbũrũri. Niĩ rĩu tondũ nĩ thia ground mũno rĩ kwĩna ikaya ya Wanjiku kana Mũkenya ũrĩa twĩ nake ũngĩrora economy ũrĩa ihana ũndũ ũmwe ũngĩkũhe sign atĩ kwĩna thĩna ndathiĩ he andũ ethĩ ũndũ wa mbere kũnjũria nĩ atĩrĩrĩ madam uko na nini ona ndarenda gũthikĩrĩria sera ciaku wathiĩ kwĩ athuri madam uko na nini wathiĩ kwĩ atumia madam uko na nini koguo ĩyo nĩ indicator ya gũkwĩra atĩ kwĩna thĩna ũmwe mũnene mũno na thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ tarĩ kũrĩa nyuma kũrĩa marema na andũ a marema matũnyita ũgeni wega mũno no wathikĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ kũrĩra ĩrarĩra na indicator ĩrĩa njega nĩ gũkuonia atĩ no kũnyua maranyua no matiranyua nĩ kwenda maranyua nĩ frustrations iria menacio nĩ ũrona mũtu harĩa nĩ ũrona maguta harĩa marĩ nĩ ũrona gas harĩa ĩrĩ makara kĩndũ tũragũraga 800 thaa ici nĩ 2000 koguo economy ya Kenya ĩgakorwo ĩ nditũ na nginya ũkona rĩu andũ nĩ frustrated koguo ona mũtongoria ona ithuĩ politicians arĩa tũrathiĩ gwetha kura kũndũ gũkũ nĩ kũritũ ti kũndũ gwa ithako tondũ rĩu mũndũ wothe ararora mũteti arathiĩ gwetha kura nĩkĩ tondũ ena mbeca no niĩ nĩnguga atĩrĩrĩ mũtongoria wothe ũkoragwo agĩtwo rĩ etagwo tondũ Ngai nĩarenda atongorie kĩrĩndĩ gĩake na gũtiramakania kana ena kĩ no rĩrĩa wathiĩ warĩria Mũkenya witũ wega ona ũtarĩ kĩndũ nĩ marakwamũkĩra no ona ũkiuma hau no marang'otha hanini makona hajatuachia kitu koguo economy ya Kenya ĩkũndũ igũrũ mũno na koguo igũrũ ũguo rĩ tũrakĩũria atĩrĩrĩ then mũtongoria our president nĩkĩ ũngĩka nĩguo Mũkenya ũyũ witũ akorwo akiuga atĩrĩrĩ president nĩ arandeithirie tondũ hĩndĩ ĩrĩa bei igũrũ gũtirĩ mũndũ tararĩra na hĩndĩ ĩyo ararĩra rĩ ona nĩguo aragũkasi makĩria koguo no ngĩtinda ũkĩnjĩra thure kĩrĩa ũrenda ndangĩgũthurĩra ũcio tondũ nĩ aramenya ona ndũbacĩrĩire
muhuko wake. Koguo we are frustrated na nĩ wega kuoguo. Our Kenyans are so frustrated na nĩ tũrahoya economy iguru mũno. Nĩ tũcokerio Rose, hena kiugo mheshimiwa wa gweta na ni handu ani atutwara handu ngwendaga twarithie na kuria mbere no tondu ni harehe ri iguthaga uria yuma irima na ni ari horo wigi andu haria gicagi metha maigu mheshimiwa Rose ni agoka rucio kahunga kamenya gakinukia matano mareterera kire roka kumanengera na kiamoko na tikire roka kumanengera na kanua kana makoro maiguthikiria maigwatiriri na ni mwe ni mutongoria mwega na ni mwe ni mheshimiwa tungithura hihi narrative ino ya andu gukorwo mate mareterera kiamoko ukira kia kanua ri tukamicenjeria no nyambe njuge nima the situation on the ground ni very desperate thaici niguo uchumi ni muthuku na andu mena thina biũ no horo ũcio wa mũndũ gwĩtia kanyamũ rĩ ĩyo nĩ culture twagĩrĩire gũkorwo tũgĩcenjia na niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ matũũra-inĩ nĩ ndĩra engage andũ discussion-inĩ na ngamera twĩna civic responsibility wanjikũ na atongoria arĩa marahoya kura tondũ ũhoro wa kugaga atĩ andũ marĩ na ateti magatĩka advantage nene mũno tondũ ũrona maiguka na kamunyongoro nigetha matege kiũngũyũ makariganĩrwo mũrendio ũkĩ ũng'eo koguo nĩ culture twagĩrĩire gũkorwo tũkĩwork hard na no mũhaka ĩkorwo ĩ collective responsibility no mũhaka the different stakeholders arĩa mekuo manyitanĩre nigetha tũhote gũkorwo na atongoria maracagũrwo nĩ ũndũ wa agenda no tikiria mahetwo Wanjikũ na thaa ici nĩ ngwĩciria situation nĩ ĩracenjia hanini ta gwitũ theta warĩria andũ nĩ maraigua na aguri ni marakwira kinya atumia ithu tutikwenda ututigire kindu tuhe agenda yaku ni tuikwina thina no tui willing gweterera mieri ina ihaha gatagatini na ngi marakwira atiri ithu tutikwenda kuria basari itu ina advance tutikwenda tuhe basari twa gucagura karega gutuhe basari no the situation ya thina ikuo na andu mena thina mwingi tari gwitu umuthi he mwanake haria kimbo ugwicuritie na ni undu wa desperation as tingirio ni andu arrest you iyo ni situation ikuo last week he mwanake twathikire 15 nake ni kuite itete no gakora ikucia andu ethi ni ciraingĩha mũno ni undu wa desperation iria ikuo makaga mwĩhoko ũtũũro-inĩ koguo ũhoro ũcio wa economy nĩ manĩthuku na no mũhaka atongoria arĩa tũretha itĩ tũkorwo twĩharĩirie gũpambana na irio hari nĩguo producer wakora njĩra twĩhakuhĩ gũthiĩ break ya mbere na mheshimiwa heni tũtanathiĩ break tukiria maundu ma atumia ndigia utongoria wa atumia 2/3 gender role niga okwenda ikagwe niga kinyanira ni rego ndoga megete giki gya senator atumia no nginya twiyumirie tondu ti gwethwo njiraga andu atire me am not a flower girl reke thinge kwi Wanjikũ ũcio njende kura no riri 2/3 gender rule rega gukinya ni kaundu kamwe one atumia twiguoya na guoya witũ wa mbere nĩ kũhakwo ndoro kana gũstio ndĩciragia nĩ kũhakwo ndoro no ngihe kĩũria kĩmwe ndĩũragia atĩrĩrĩ hakĩtwo ndoro ndĩ mũini koguo ndahakirwo tene na koguo angĩkorwo ciugo iria cianetanwo mũini wothe rĩ nĩ ndĩcigereire na ngacigua na icio itingĩgiria njage kumĩra koguo 2/3 gender rule no yage tarũ na tũngĩtara atumia arĩa maimĩrĩte tingĩ koguo gũtirĩ hĩndĩ ona Kenya ona thaa ici tũtigũkinya 2/3 rule tondu wake atumia matiumĩrĩte number 2 kwaga kumĩra ni atumia matirĩ resources wewe mũndũrũme we nĩ ũkuoya nginya kĩaya gĩaku ũthiĩ wendie ngari yaku ũhangithie kũndũ koguo ithuĩ tũtirĩ icio assets icio nyingĩ atĩ niĩ nĩ nguoya na nĩ ndĩreciria rũciũ mwana wakwa rĩ agakorwo ahana atĩa koguo assets gũtirĩ atumia matikĩrĩ assets icio nyingĩ mĩgũnda atĩ nĩ egũcuria number 3 mũtumia nĩ etigĩrĩte kũgwa ũhotwo koguo mũtumia nĩ athũire kuona nĩ ndaumĩra then nĩ ndahotwo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩmũraga ngoro na koguo 2/3 gender rule nĩ tũkũgeria tondũ rĩu nĩ tumĩrĩte angĩkorwo rũci nĩ imĩrĩte kwothe na nĩ nyumĩrĩte rĩ tũgũthiĩ tũgeranĩtie nayo nginya tuone harĩa gũgĩkinya mheshimiwa kwa ndeka nguhĩ mheshimiwa Rose na nĩ akorwo ũkĩgweta ũhoro ũkĩgiĩ atumia gũkorwo na intimidation ĩgĩkoragwo kuo na ngorwo ngĩkĩũria hihi na nĩ tũgĩcoka mbere kĩndũ tũgũcoka na ndĩtũ na tũmĩkarĩkĩrie na ngorwo ngĩkĩũria hihi nĩ society ĩtarĩ ĩra accept ũtongoria wa atumia rĩ kana nĩ atumia matarĩ mareĩtĩkia
o enyewe ati utongoria wao no ukinyanire gwiciria maundu mau mothe meri meho number 1 atumia ni matikaga intimidated muno tani je niraririkana kesi irari kuria thika ona tutekumithathaura uria irari ugakora mutumia ni aratakwo kinya personality yake atumia mako magitigira maundu ta mau na otoguo mutongoria yoiga uhoro wa gukorwo aingi matiri na resources mundu akoria atiri neo fai no gukinyira wanjiku ati nigetha hote gukorwo akihekura koguo atumia ni magirire kwirutira tari gwitu theta for example gwiciria ati atumia atano against athuri makinyite 30 aria tuwebete giti kia MCA koguo atumia hena that fear ya kwiyumiria neo njira kuga nike andu magie na umiriru na nayo community embrace atumia tondu ngirora utungata wa atumia ni kuragwo kinyanire makiria tari gwitu ungirora back the history maendeleo maria twanona real I think it's 3 elections back rĩrĩa twarĩ na mũtongoria mũtumia wow na twitwega mwirori wakwa na ndenda kwa ihinda rĩrĩ tukorwo tũgĩthiĩ kũrĩa biacara-inĩ o kidogo tu tũgicokereria tũthiĩ na mbere na maũndũ makĩgiĩ ũtongoria wa atumia 2/3 gender rule na wĩ harĩa mũciĩ njĩra hihi tũgakorwo tũgĩkinyanĩria maũndũ makĩgiĩ 2/3 gender rule kana hĩndĩ hagakinya oneke gekoragwo kũrorwo mwena wa atumia tũmeroragĩre mwena wa athuri atĩ athuri mwĩyumĩrie nĩ mwarĩ kuo rĩ na inyuĩ wambatĩria ithogithi tũthiĩ kũrĩ kĩndagĩka ĩmwe tukwĩra tũmaĩ ndagĩka ĩmwe nĩtũracokereria ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndũgetekere gũtangĩka rĩngĩ ũgetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester marĩhaga gũkũninĩra mathĩna mothe marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kũndũ gũtiganĩte ta iganda-inĩ, mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, apartment-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Oho no mandiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana macerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Easter eno Timiza Loyal Limited mena offer nene muno kuria Maridi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres maradia 600,000 only. Wareha deposit ya grigana ukarihirwo ndege return ticket uthie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana na 50. Wareha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malindi town ugereire bypass jero ya Salagate. Goko no urime mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company na iyo macerere Royal Town Etuaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711082526. We hau na nĩ wĩrĩragĩria gũtambia ngumo ya wĩra waku ĩmenyeke na yandanduke na tondũ kwĩrirwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga ndarĩ. Gĩkũyũ TV twĩ haha tũnyitanĩre gũkũria biacara yaku wa thogora mũbacĩrĩre. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0748883123 kana waranĩrie na marketing manager witũ nĩwe Agnes kũgerera 0753913939 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ nĩho All Soaps Outer Ring Road
Ruaraka, Gym Plaza second floor, next to Naivas Supermarket, thutha wa Ola Petrol Station. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Reu wena mweka wa kwihotanira ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o muthenya hari kiumia kugerera Nova Promotion. Urabatara o kuingira thimu-ini yaku lipa na M-Pesa, pay bill wekire 507090 doiga pay bill 507090, account name wekire Gikuyu TV, amount wekire ciringi 90. Hau ukorwo wi mutaratara-ini wa kwihotanira mbeca baribari. Ririkana o uria ugutha maita maigi noguo mieke miingi ya kwihotanira kimanjika. Gĩuthi gĩkĩ nĩkĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Hakinya nĩ gũcaria mũtirithia waku harĩ kwĩgĩra mũgũnda wĩkinyie gwa Sycat Group East Africa Limited arĩa mena broti hũrani na bei yao nĩ ya gũitirwo mata cia 50/100. Juja Farm kwĩna special offer kũrĩa 50/100 nĩ ciringi 480 tu theka maguguni. Tukagũithia thogora waku na gĩkĩro kĩnene ĩrĩ special price ya ciringi 400 broti ya 50/100 na kwa Kamururwai mũgũnda wa 40/100 no ciringi 900 tu. Title deed ciothe ciĩrĩndĩ na kwĩna motungata mothe ma mũingĩ. Marĩrie kũgerera 0702870888 ona kana 0721863777 kana umacerere BD House Ruiru Town korofa ya kana. Sycat Group East Africa Limited, a tradition of honesty. Tukana nyime gya kulia kai ya kwĩhumba na gũtuga ageni naona weko gwa kai wakwa tukanareke kariganĩrwo Ngai. Nĩ Samido na ngatho nyingĩ nĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Kwĩgwatĩra skiza tune ya ihoya rĩa Samido ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811*41#. O rĩngĩ *811*41#. Onawe ndakanokwime gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa gũtugaga ageni. Naona weko gwa Ngai wakwa tukanareke kariganĩrwo Ngai. Star Times Rembo TV, home to the latest Kenyan Swahili dramas. Wewe unafikiri unaweza shindana na Shani? A prominent family is exposed to jealousy, schemers and dark secrets on Nia. As Dr. Funiken Mamakayai hosts unscripted true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Save up to 70% when you renew your StarTimes subscription and add on Super Kids package for just $150 to enjoy up to 10 extra kids channels. Terms and conditions apply. Joani Karemi kairetu kadadi manonye die higo gugurire nduthiu kuagwo ni jakio tigage kuhuthia nyenda tu mweri umwe wane ndukandiga. Hello, ni njĩtagwo Tony Young na ũngĩenda kwamũkĩra mweri ũmwe rũtuĩke skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *811*5964285#. Njokere rĩngĩ *811*5964285#. Thengio nĩ kũnyitĩrĩra. Gikuyu TV, Murori wa Mugikuyu. Tugacokereria mitambo-ini tabarĩra nĩ Thandi cia Uteti na Kamau wa Mwangi na ti ũngĩ nĩ niĩ Kamau wa Mwangi. Gwĩraga kũraiha na nyama no cio ciandegire no barothi wa jeshi nĩ niĩ ndĩkĩrĩ haha. Thire jeshi nĩ atũkorwo gĩkorwo tũkĩmĩtetera twakorwo tũgĩkĩarĩria jeshi tũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe makĩgiĩ jeshi na magĩkũigie we mwĩrori wa Gikuyu TV na wakorwo gĩkĩmarora. Ngĩkĩona mũndũ gwĩtwo Maina wa Nyĩrĩ gakĩnjĩra kĩrĩ tune kuma Nyĩrĩ. Ni Nyawĩra Nguyo ambia Rose Kimani. Nĩ ndakĩona ndũmĩrĩri yaku mũndũ gwĩtwo Nyĩrĩ. Bit nice, thengio mũno baba. Ndakĩona ndũmĩrĩri yaku gakĩnjĩra pamoja sana Mr. Mwangi, thengio mũno makĩria.
Kajabi hapa ambia ndirakiona ni mukigirite mitambo-ini wega ta wega makiria na we ukiri haria mucii nawe ni korwo githoma SMS yaku ugitikira korwo kijikiria SMS yaku na korwo gikimithoma wega ta wega makiria ya na mundu ni toidi tunarakijira watching from Gatanga ni ndirakirera mwicibiwa no ri tore kineria maguthomeka no ri kirigite na G kondo andu meka ugumoka na Nairobi magacenjia tumaritwa tuki ona utahota guthoma anyway the muno ni twakorwo tugikuna na mundu gitwo no nele akijina Kenya na giturera muno kimani wa kigumo na kigakona kijira ndegi muno mheshimiwa wake muona senator Susan Njoroge na kijira Murang'a Senator Helen Mwangi. Wow, all the best. Thank you. Thank you muno. Sheiks mamake Brayo akijira na gumo kule mwena wa Theta kilimitambo-ini wega ta wega makiria na jump scheme na kijira kilimitambo-ini mundu makihidumiriri maingi me marishiro thank you muno kairitu ndakuna nayo kilimitambo-ini kuma kule mwena wa Kagema ndakiona ndumiriri yaku na gushiro nayo kile na kiuria gukire mweshimiwa kirogama gitigia senator kimurie na ke mwena waku na gwatia akoro kiuria giaku tugithi na mbere tuko tugicokereria ndereti-ini itu hoine mego muthenya wa umuthi na ende tuko tukiharia tugutigire haki to that gender rule tuko tukikiuria atiriri atumia ni meyumiritie na atumia hihi ndandikio ginywe kana mukirinyi umwe amwe acio mumirite nigetha mukiheo nomination ri kana mumirite turu mwina ucamba wa gukinya barotini na muhituke twambitie na Robert nyire de Helen no ungirugama giti gia Senate ndirarugama nigetha nduke flower girl kana ngano minito ni ndirarugama tondu ni ndiretha kura niguo na kura ire ndiretha nigetha hote gutetera mwananchi wa Murang'a niguo na koguo hindi ria ndugamite ri ndirugamite only ni tondu ndi mutumia ndugamite ni tondu ndi mutumia mutongoria eke tobe tugena difference tutirugamite ati tondu turi atumia nigetha tuiguirwo tha aca haha ndugamite ni tondu ndi mutumia mutongoria na ndendaga kumenya ndoro iria kuhaku mutumia mutongoria ona ndendaga kumenya resources ikuma tondu Ngai ni aheanaga I believe so tibeca twina nyingi muno cia guthie ground no ni ati no tuhote kuhuthira resources iria twinacio na iria Ngai atuhete nigetha tukorwo twiharia to that rule no erege gukinyirika reke ngwire ni gukoragwo na intimidation nene muno ya atumia ndirathire msafara wa kiharo na ndathire social media hano ndo wakiria kigatiriri no menyere gwikira mufuto yani intimidation iroka nijikirite wega gikuo kiega no ni arakurora wekirite atia wekira mufuto aya na wangi makauga tutikwenda mutumia wikagira mufuto tondu ni ararora ni dress code ya kurihana no he umorona atiriri no agireirwo in fact tondu tuhaicaraga handu ga staircase it is not still good for a woman guthie kurugama kuria no kuri wikirite makuo maraivi nigetha ukorwo wiharirwo koguo to that gender rule ni njega na nie ndugamite uguo tondu ni ndirenda guthurwo niguo yes maitu Rose na kushia ona mukenya ungine arakiuria guria okiuria kiuri atumia mararugama kana murakirugama nigetha mukiheo nomination ri kani ucamba wa gukinya barotini ni hakwa ni ucamba wa gukinya barotini na no nyende guthathaurira ona mukari wa kuria gwitu Theta ni 2017 ni ofete as a member of county assembly as an independent candidate na ni tondu ndari na lot of confidence despite the fact ati ndamutaga wira hindi iyo na ndakire campaign hindi ya annual review yakwa ndari na lot of confidence na ndendaga mwikari wa Theta akorwo akimenya Wanjiru Theta na no ende tunyitanire nake no twende kunyitanira tugiuka 2022 makorwo makimenya ndingu na ndina agenda niguo makorwo merede kurugama na mutumia koguo discussion itu ni twamiambirie 2017 tukite tiundu twambiriria tha ici twamiambirie 2017 tukite tukidiscussaga na ikaria Theta niyo yari my main aim ya kuofa myself as an independent candidate tondu nie nditikitie uhoro wa kunengererio no kindu kiria kingi no muhaka atongoria itu especially amarathi to the National Assembly made the formula
ikuhakikisha ati mutumia ni adequately represented. Na karo gikiuria atiriri njokio hari we mundu gwitwo Mheshimiwa Rose ni society itu tukuhota kumigarura ati accept atiriri mutumia arugama ri no athurwo na no atutongorie Rose okena ena kirindari ndaina muguthori no tumu accept na tuge atiriri niwe mutongoria witu tukuhota kumassage ati iyo ni wira tukuruta ni kawira tukuruta na no muhaka twambiririe na guthomithia andu na andũ mena responsibility nene tari ukirora society turekora we organized twina the private sector twina the government na twina the civil society na civil society twina makanitha twina the NGOs na marutaga wira munene muno wa ku-educate Wanjiku na kugeria kwira Wanjiku reke turore atongoria na the agenda that they have angĩkorwo mutumia na agenda njegari ndukamu discriminate tondu ni mutumia koguo no muhaka twike we have no mwaka twikire a lot of effort guthomithia Wanjiku na ningi atumia na ni kwenda kuma challenge niguo tugie na kwendana na tutikafirage ati ucio twamuhe kura ri ekwambia gutuhiuriria guku because I think that is another element ile haga thina wa mutumia ukorwo ni shaguru koguo ni no appeal kwi Wanjiku reke turore atumia tondu ni makoragwo na leadership njega ona ngirora institutions nyingi iria cikoragwo citongorio ni atumia ri na ni heanaga kinya example ya kanitha witu wa Catholic ri macukuru maria maranagwo ni the nuns mekaga wega muno mathibitari mekaga wega muno niki kingigiria mundu tocio acagure mutongoria ahote kuendelesha agenda ya Wanjiku niguo wow na kene twitega mundu gwitwo Muliraja Gitonga ri ni Mheshimiwa wa kuria Murang'a na akijira kugeithia muno mitambo-ini akijira ni aragikwirorera na njuke hari we tuko twikiuria atiriri mufira ndi ugakinya ugarurukano atukage to that gender rule arume ni metekire kurugama ite tondu atumia ni meyukiriirie tondu society ni ama acceptire tondu andikia kura ni metekire kumaikia kura ni tugakinya handu ta hau kana we woni waku ni uriku ni he county Ugyaborore wone no tukinye Kirinyaga niguo Kirinyaga ni atumia ari kumeku ni gifiu koguo Kirinyaga ri ona no ndireciria the other gender ri wirori atire ni amekurugama niguo mahote kuhota atumia aya he kundu kungikura ni encourage kadara kwa Alice Wahome niguo andu aria anominated ri nio mokete kwa 80 koguo ni good role model kiria kiragite hari atumia ni kwaga the role models tondu twari na nini muno wa Wangari wa Maathai matirari ingi no ri wona atumia aria meite-ini ri ni marageria ku motivate ado nigetha marugame na magatuika role models tariu ndirarora Alice Wahome andu aria marugamite women rep aria marugamite Murang'a acio ni aria mentored by Alice Wahome. I salute this lady na koguo ukarora kona tiriri ona ithu tungioya utongoria ucio ri the first thing ni commenta the others ni gutura harehe ayangi wajuria tiriri kana ni kugagaruruka mufira if women leaders no moe jukumu yao ya kumotivate leaders atumia kungikorwo within a very short time ni ne kwenda kuga tiriri atumia tutimenaine na gukwira kaundu kamwe tutimenaine thi matura-ini andu aria maguranagira thaburia kana thaburia iria ciothe ci nyumba ri ciguranagirwo itate-ini cia atumia niguo ongoro tigari uguo thaburia ongoro ni itanda ongoro ni mirengeti ni group iria ciothe atumia mekaga atia mathia nacio na gutire mundu rume ukaga gutongoria atumia acio ni metongoragia na magakorwo their leaders na nie ngithie ground ni ndiramoria kiuria kimwe kanitha-ini nio mathuragwo kuria marabatarwo kuruta mbeca ciao thukuru kuria no mathuragwo tondu ni marabatara kuruta mbeca ciao no gwakinya politics mutumia akerwo acoke kitchen tari kuo twatwikire ithu ni tutikaraga kitchen nie ndirera atumia na mutumia wothe ungihota rugama wira witu ti kuria thiini it is not about the house no ni tumere nigetha riri ungirora mutumia niwe waragiriria muthuri by the way niguo athuri gutire muthuri nyina wori ungi gutire ona mungikorwo muri arumere ha gutire uiguagira uri ungi tha no ni ndi mutumia
nigukorwo ngĩiguĩra nginya mũthuri ũrĩa wĩ hakuhĩ naniĩ. So I will be able to empower even the men. Mutumia niwe wĩciragia ũhoro wa youth. Mutumia niwe wĩciragia ũhoro wa ciana. We multitask. Na koguo ningiuga atiriri mutumia ũyũ ũraigua no umĩre angĩkorwo nĩ umagira kanitha ũgathurwo wewe mũtongoria, angĩkorwo nĩ umagira thukuru ũgatuo BOM member ũkamenyaga we mũtongoria, angĩkorwo nĩ ũrakorwo kũu itatĩ-inĩ we na table banking we nĩwe ũmatongoragia wewe mũtongoria. No politics tiga gwĩtĩkĩra tondũ nĩ guoya twendagĩrio. By the way nĩ guoya ũkona mũndũ okire maheana akaheana ciringi igana wewe mũtumia ũrarigũkaga no wone ciringi 50-50 tiga igana 50-50 kana kĩbaũ gĩa kũheana. No nĩ guoya tũkoragwo tũkĩenderio. Niĩ ngwĩra mũtumia wothe to that rule it can angĩkorwo mũtumia nĩ ekũrũgama na mũtumia ũrĩa ũngĩ. Niĩ background ũmũthĩ rĩ atumia marũgania nogu nĩ manogete na matinogete nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ tũhinyĩrĩirio. Kamau wewe you are a man no we ona ũngĩthurwo ona gwaku mũciĩ nĩ ũriganagĩrwo ũkamba gũthiĩ gwetha tumbango twingine twa kando hapa no mutumia gutire mutumia uthuragwo agakorwo we ati ni ekwambiriria mpango wa kando ambagiriria gwetha legacy gwikatia na koguo ndira encourage atumia ati ona mutumia ucio rugamite o uguo ndugamite ukona mutumia ungiguteithia mutumia ungiteithia muthuri waku mutumia ungiteithia mwana waku mutumia ungiteithia ciana citu tondu ithuĩ wĩra witũ nĩ ũcio we can multitask na tutire kĩwĩru gĩa guteithia na koguo ingĩhoya atumia tukorwo twendanĩte this time tũraiga atĩrĩrĩ ngũria twĩiraga nĩkĩ itwe hothagia nĩkĩ na nĩguo tũrĩ andũ a bata tumia twĩ mbere rĩu nĩ itũ atumia tondũ tugaga behind every successful man ndũĩ no nginya harĩ korwo na mũtumia Jam scheme agakĩnjĩra kuma kũrĩa Theta nĩ aratwĩrorera mũno Sele Kimoni we marĩtwa gũkũ agakĩnjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno na akĩakĩrĩ kũrĩa Theta Mũriraja akĩnjĩra akĩrĩ kũrĩa mwena wa Mũgũiri wa akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno Senator Kagia Helen is a real deal from Murang'a County thengi mũno mũndũ gwĩtwo Gĩtonga Mũriraja na ngĩoga harĩ we mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Rose nĩtwene gĩtĩ gĩkĩ kĩa umandrep na gĩgĩkĩrwo harĩa na gĩakĩrĩ kana kũringana na ũrĩa tũkĩgeraga ithuĩ rĩ gĩagĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ nĩ kĩa nacha atumia tondũ gĩticirinagwo na arũme gĩabatiĩ gũkorwo nĩ kĩa nacha atumia na tũkuona atĩrĩrĩ we wathĩ ta mũnene wa nachwo tigĩra ũcio ũngĩ nĩkĩ mateng'ereire gĩtĩ gĩkĩ ũguo mĩaka 10 tũtũrete mĩaka 15 angĩ no marakĩenda nĩkĩ kaĩ tũtaratiganĩra rita rĩrĩ kwĩna thread no kuona andũ arĩa mararĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa women rep ta kũrĩa gwitũ Kiambu ũrĩa the incumbent women rep ũkona nĩ eherera rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa women rep nĩ athiĩ kĩa constituency kĩa MP tondũ nĩ atuĩka empowered no njuge nĩ tũra make progress no going forward hena bata ũguo auga especially atumia arĩa moya itĩ icio reke mahũthĩre kamweke ga ku empower the other women nigetha nao magĩe na confidence ya kwĩ-offer na tondũ nĩ matuĩka empowered magakorwo rĩu mena confidence ya gũthiĩ kũng'ang'ana na men in the other seats nĩguo Mheshimiwa nĩ gũcamithio twacamithirio tũkĩenda mũno na twabatiĩ gũkorwo niĩ ndarĩ na njorĩ ngagũtigĩra ũkĩona njoo nĩgetha na nithi hũranĩre gĩtĩ na gũkũ nĩkĩ atumia na inyuĩ mwagĩtuĩka atĩ nĩ mwakorokera gĩtĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ it is a nature of a human being gũtirĩ mũndũ tendaga gũtinda hau that is nature no values cia mũndũ nĩcio citũmaga mũndũ ageciria atĩrĩrĩ what can I do nĩgetha njeherere gĩtĩ kĩrĩkũ gĩkĩ na nĩgetha nache nĩgũkũria atĩrĩrĩ mũtumia ũrarĩ women rep ararehire ũhakuhĩ nĩgetha tuone nĩ aranachire somebody niĩ nĩ ngwĩra andũ arĩa tũrarũgama itĩ gĩtĩ gĩkĩ si cha milele na niĩ ũguo nĩguo njugaga it is not a tarĩu niĩ ndĩrehereire warimũ wakwa harĩa ndĩrehereire ndĩ head teacher rĩ he mũndũ ũngĩ ũrokire aratuĩka head teacher I really congratulate that lady ũrĩa ũrokire areka rĩra gĩtĩ gĩakwa tondũ nĩ nafasi
na ithu twi leaders ona ni ndingira ndi senator ti kuga atiriri ati ngutura ndi senator miaka yakwa yothe ni wega atiriri ukarugama na wokaga atiriri ona ni ni gwenda kunacha angi. We need role models, we need mentors. Na mentors aya bakumana ku no watongoririe miaka igana ona watongoria ri ukieherera ri to gugitha kundu kungi kwarani tondu ndirona this time rose andu aria maraingira haha ri mundu araima women rep akenda gutuika kindu kingi agacoka member of parliament kana agathia agakenda gutuika ona governor no gutugukiona. It is okay tondu arenda kuhisha ngathi agitigire mundu ki no ke uria ugithii hau ri uratigire ki haha. You must nurture the others. Na gwiciria ithue andesi nginya mheshimiwa Rose tugigituika heshimiwa ri tugakorwo twi different gukira ari angi ithu tukorwo na ithu ni turenda kurehereria andu angi na ni ndakwira I salute this lady witagwo Alice Wahome. We have seen uriekite ma MCA makera mararugama ni aria anominate koguo aturite akuite kamurigo ga atumia na atumia aria akuite ri I really salute that. Ucio ni mutumia ujikirite hinya muno na agatuma njigue yes I'm where I am. Kaundu kangi ndironire nake hindi no rutu msafara-ini hindi no arume maragiria twarie ri Alice Wahome ha kuga atiriri aya ni marekwo marie. So we need ladies marahe aria angi chances tondu waga kuhe chance ri guthie kuhoera kura ku. So mundu ahero chance akamenyaga ona uria ungi ona ngoro mura compete hamwe. Aya madamu etagwo Nedias wa kuria bidi na ni njui ni ararugama na ni njui atwiroreire muno. Nedias ajiraga atiriri ongoro kundu etigirite ni uria intimidation on the ground. Intimidation nene muno na koguo ni ndirahoya reke tukorwo twi mentors na twakorwo twi mentors ginya ciana iria twanathomithia ni ndenda nathomithia mwana ndenda gakorwo mwega kungira koguo I need to mentor koguo na ni ndingira ho I need to mentor others aria meguka thutha wa kwari na onjugage atiriri na ni aya nio mentete nigetha ukigwa ri ona wewe handu ha kugwira. You know when you become so selfish ona ugithie guthurwo next time wikoraga nduri backup na endo amentire mundu igirira kamukondoro ha nigetha ukona gagwika atia akugwira na kamukondoro kaku ni acioreka atia uramenta. Waitito watching from Muranga mathio ya gutu akijira kilomita boine muno na mrugitwo Jeri Bogwa Muithiradu we ngake akijira kilomita boine incoming senator Helen Kagia Mwangi na nejude kumagatanga karia-ini akijira nake kilomita boine wega atawega na kuria ngoro gikira hari we Mheshimiwa Rose goro ikiuria atiriri tondra kiro Mheshimiwa ucio nginya akoro akirikia kukira thini wa studio kiri na andu akuria kandarari ndinde kimarorete kira Mheshimiwa rakigira thini wa studio ndakoro ngihera ngiuka hari we mundu gitwo Mheshimiwa Rose goro ikiuria atiriri itezi cio tongoria ri ni haria twacituire citu ri ati ni ndi Kamau wa Mwangi ri ndathuro miaka 5 ri ndacama giti giki ndikenda gukirekia ugirora kutata mata miaka ya tene ri he atongoria twakoragwo nao makauga ni ndarutira muingi wira handu hakinya ha kuigana na ndona atiriri maundu maria ndirabangite kumekira ndameka kana riri haria ono ndamabangire kumeka maya ni ndare mugwika reke hoke mundu ungi ndimutigie ndimwira atiriri maya ni mondekire na maya ndare mugwika niki turagatongoria taci uringiwa ni atiriri uria mutongoria oiga here maundu ni tiganiro niguo na hindi ciothe ri society ina andu aingi muno ona ngimena better skills gukira iria wina cio na no nyende kuga ukihe taru mutongoria wa kuria gwitu uria mutongoria wa kiama kiria ndirarugama nakio ri William Kabogo na nyambe njoke hau hatumia ni athia agitwenikarinjaga muno agatwira kwanja ni ndirenda atumia meyumirie kwa wiki tondu ni njui mwina capacity ya gutongoria andu koguo tukiuga besides atumia aria me utongoria-ini ona athuri aria me utongoria-ini mena itemi ria gutemania tugie na women leadership teke mai encourage atumia na mamahe support iria yagirire tondu mena those muscles cia kunyitirira atumia koguo ni ngenagio muno ni mutongoria ucio witu uhoro wa mundu wikarira giti agatuika no yo ngihota ri hau reke tuge Wanjiku ena responsibility tondu mutongoria ucio tiwe withuraga
na gĩkorwo nĩ mũtongoria ũrarutĩra andũ wĩra mwega rĩ tũtirĩ na haro agĩcokia no mũtongoria ũrĩa ũrenda gũikara hau tondũ nĩ athurirwo rĩ Wanjikũ ena ũigĩrĩrĩki wa kũmweheria na nĩkĩo njugaga ta kũrĩa gwitũ thetagĩra andũ a gwitũ nĩ tũrabatara Wanjikũ akorwo na thauti yake. How do you get your voice as Wanjikũ? No mũhaka tũkorwo na ũrĩa tũnyitanĩte tugacokanĩria thauti icio citũ nĩgetha twatua kuga ũndũ na thauti ĩmwe tũkauga na tũkaigue na tũkaiguĩka. Koguo solidarity ya Wanjikũ ndĩrabatarana mũno ndĩrabatarania mũno na ũngĩrora katiba itũ the 2010 constitution which is very progressive ona gũtuĩka maũndũ mangĩ mangĩenda gũcenjio hapa na pale nĩ hete Wanjikũ hinya wĩtagwo wa citizen participation no kĩrĩa gĩtũmaga yage gũkorwo effective nĩ tondũ ndĩrĩ yatuĩka structured niĩ ndĩrakorwo gĩthomithia andũ a kũrĩa gwitũ theta ngamera we need that social structure we need you to have your voice consolidated nĩgetha mũkahota kũ-engage atongoria aya na mũtongoria ũrĩa mũgũcagũra arege kũruta wĩra kana muone hena ũngĩ wĩna ũigĩrĩrĩki ũkĩra ũcio mwĩna hinya wa kuga na hau twaiga ũhoro wa kũmenta andũ the same structure tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na structure na hĩndĩ na leadership okorwo nĩ a social forum ya tagwitũ theta ward rĩ ĩna mũtongoria nĩkĩ gĩkũgira mũtongoria ũcio akorwo na capacity ya kwĩofa the next time na andũ aya mena confidence ya kũmũcagũra tondũ nĩ maronire ũrĩa aramateithirie kũ-engage atongoria me thirikari-inĩ. Njoke harĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Helen na rĩrĩa tũkorwo tũgĩkĩria o hanini na tũgĩcoka na ikereka rĩa mũico na ngorwo gĩkĩũria atĩ nĩ mũkenya kaingĩ na ikaragwo ũguo akĩũria atĩrĩrĩ hihi he handũ hagakinya atĩ ũtongoria wa bũrũri ndũgakorwo atĩ niĩ nĩ mũndũ kĩũmbe no ũgakorwo wĩ Wanjikũ? Ndĩreciria ona rĩu no kũrakinya ũguo nĩ gũgũthiĩ gũkinyĩte in a way hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩkĩ gĩgũthuranwo rĩ Wanjikũ ambĩrĩria kuga akaumĩra haha nĩ tũrĩ hĩndĩ Wanjikũ aigire hĩndĩ ĩrĩa augire Moi must go and it happened tondũ nĩ mũgambo wa Wanjikũ wekire atĩa waiguĩkire. This time tũtiũrĩa gũgũthiĩ no nĩ wega twĩmenyerere nĩgetha Wanjikũ ndakauge mũgambo wake nĩguo kũiguĩka na niĩ ndĩrahoya mũgambo wa Wanjikũ ũiguĩke. Let it be there like the will of Wanjikũ ũkorwo nĩ wereka na rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa nĩkĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ ena freedom na democracy ĩkuo tondũ constitution nĩ tũhete democracy then tũgũrũ gũkorwo tukiuga atĩrĩrĩ reke tũigue mawoni ma Wanjikũ tondũ niĩ ndĩ mũtongoria rĩ ta rĩu niĩ kũingĩra kĩama kĩrĩa ndaingĩrire rĩ ndaingĩrire nĩ ũndũ wakwa ndaingĩrire tondũ ndathire ground hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũrengo niĩ ngoretwo ndarĩ mũrengo wa mbere ndathiĩ kuo ngĩrumwo mũno na ũrarugwo nĩkĩ ũrarugwo tondũ wĩ kũrĩa gũtagĩrĩire na koguo I had to listen to the ground andũ akwa manjĩre atĩ mathia nginya makera mami ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ tũtikamũhe kura kũu ekĩte arĩ na koguo niĩ rĩ no nginya ingĩathikĩrĩirie Wanjikũ wakwa tondũ nĩwe ũrahe direction mũtongoria nĩwe ũheaga influence but thaa ici ti mũtongoria ũraheana influence thaa ici nĩ Wanjikũ ũroiga tondũ ena power njugaga ena power nĩkĩ vote ya Wanjikũ nĩyo ĩna power gũkĩra niĩ na niĩ nĩ wĩra ndĩrahoya nĩgetha ndungatĩre Wanjikũ wakwa koguo power ndĩrĩ moko-inĩ makwa power ĩ harĩa vote ĩrĩa ũrahe na nĩkĩo andũ marega kũvote wega no kĩo mena mathĩna maingĩ mekĩkĩra handout icio no icio ikũmũtwara nĩcio raba cost 5 years magakora gũtirĩ ũndũ mekĩirwo na koguo it is very important tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũtongoria no nginya thikĩrĩrie ground yakwa na mĩthikĩrĩria njĩke ũrĩa ground ĩranjĩra njĩke. Mheshimiwa sana kĩbrekire gore kitu kule mwana wa SMS Kamau wa Mwangi kĩrĩria ona bolos mwere wona yuthi na wamama kutoka Theta tuko nyuma yake waithira wa washira ushune wake Jirogo na ndakiona ndũmĩrĩri yako ucio ndĩrathoma kule mwana wa SMS line yako ya 23522 23522 Murang'a will only be safe in the hands of Helen Senator Mama Nakazi na aire gitomu ni mundu gwitwo Rose Andrew akirikuria mwena wa Murang'a County nyambe kinye makei mundu makei me hau tana di break o second 30 ni kahinda ga gucenjia gatiba o kiuria kiutu ni ihinda rĩa gucenjia gatiba acha ni ndigende cenjio. Thank you Mheshimiwa ni ihinda rĩa gucenjia gatiba
na sa. Ni tukima break ri ni ukagutwira na sa yaingirira ha. Rori wakwa tome tuthie break gwa kahindo kanini tugicokeria acokererie na ageni akwa ikirekaine ritu ria mwisho na gakirwo mwegeni ucio wa ungi wakwa ni akorwo ikinyia thiine wa studio ikireka ria keri ria tabarira ya Thandi cia Uteti tukona mundu gwitwo engineer kuma kuri mwana wa Kandara tukirunga cigi Uteti wa kuri Kandara na tukigwa na wathuri atumia na makeria na wathuri mwena wao uragikiuga atia tuthie break hanini turacokeria. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ndugetikire gutangika ringi ugetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester mari ha gukuninira mathina mothe mari ukoretwo gitungana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kundu gutiganite ta iganda-ini, mathukuru-ini, mathibitari-ini, apartment-ini na kundu kungi kuingi. Oho no madiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana macerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Easter eno Timiza Loyal Limited mena ofana na muno kuria maridi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres maradia 600,000 only. Wareha deposit ya grigana ukarihirwo ndege return ticket uthie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana ya 50. Wareha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malindi town ugereire bypass jero ya Salagate. Goko no urime mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company na iyo macerere Royal Town Etuaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711082526. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Yes, murairu wakwa twacokereria mitambo-ini na gakwira gukiri haria mucii witikire guthii na mbere na kundumira SMS yaku kuria mwena my SMS line ni 23522 23522 tuko tukiarania nawe hau nawe kuria mwena wa online tukiri kuo mwena wa Facebook na dakira ni producer wakwa tukiri live nyakure mwena wa YouTube Gikuyu Television no korwo gituona mwena ucio wa Gikuyu Television koguo nawe ukiri haria mucii no korwo gitwamukira na mwena ucio aria no makiri kuria mwena wa Facebook ni Gikuyu Television urona kuo kairitu kamugo agakijira ni following sana na boderito wa subukia amaito wa theta our leader thegi muno ndake na ndumiriri yangu na tuguthi na mbere gicithomaga ore cirathi na mbere na kuginyira tugicokereria mitambo-ini hikuire ndakoro ndamuria na njuke hari we mheshimiwa Helen gatiba ni hindi tubati gukorwo tugicenjia gatiba ni economy tubati gukorwo tugithondeka kana tubati gukorwo tugithii na njira iriku ni ndi mwaku gatiriri
katiba ti thaici ĩgĩtombe tũrĩki ithurano twarĩki ithurano rĩ maũndũ macio mongĩ mabuate katiba still tũrĩ ihinda rĩega rĩa gwĩka ũguo tondũ wa rĩrĩ economy igũrũ mũno koguo twagĩrĩirwo nĩ kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ the Kenyans koguo niĩ ingĩona mũtongoria ũrĩa akoragwo na andũ ngoro-inĩ yake ambaga kũrora challenges iria cikuo arora challenges agatũma akamake a conclusive decision nigetha mũndũ ũyũ rĩ akorwo na impact thĩinĩ wa kĩrĩa wa society tarĩu Jane Mũnjuga rĩ aranjĩra atĩrĩrĩ constitution ndĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjio onake nĩ igũguo ndĩagĩrĩirwo na rĩu ũrora Wanjikũ rĩu ũrĩa ambĩrĩria gũkwĩra njĩra constitution hapana isichenjiwe sahi nĩ tweterere twambe twĩke ithurano priority itũ thaa ici nĩ ithurano priority itũ nĩ economy macio mangĩ merehe thutha yes wow kwa harĩ mheshimiwa ndĩkĩũĩ ũkiugire ĩ na aca nĩkĩ gwambĩrĩra na kĩrĩa gĩtũmire njuge nĩ tondũ the timeline cia kuma haha gũthiĩ gĩthurano rĩ citiragatuĩtĩkiria tũkorwo tũkĩcenjia constitution no hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na proposal ya BBI na provisions iria ciarĩ hau rĩ especially mũndũ umĩte Mount Kenya rĩ nĩ kwarĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo cigĩkĩrwo nĩ constitution nĩgetha tũtigage kũdepend na goodwill ya mũndũ atĩ kaũndũ gaka no njĩke kana no njage gwĩka no coke ũrore hau hangĩ ha kuga ca ningĩ rĩ tondũ nĩ mabũrũri witũ kwĩna thĩna the amount of resources irabatarania gwĩka that gũcenjia katiba cigana atĩa nĩ priority thaa ici what is a priority no hakwa ngiuga katiba ĩyo tarĩu ũhoro wa one man one shilling mũikari wa Mount Kenya nĩ arabatara ĩkorwo entrenched in the constitution tondũ tũtikwenda kũdipendaga na goodwill ya mũndũ atĩ mũtongoria ũrĩa wĩho either I can or I cannot na nĩ ũrĩa gũthiaga kũrĩa assembly as long as arĩa marabuata decision ya mũnene nĩ makuga reke ĩkorwo entrenched in the constitution nĩgetha ĩkorwo ya our constitutional rights tondũ the numbers cia Mount Kenya ci igũrũ na the amount of taxes we are generating to the national treasury nĩ nyingĩ na nĩ tũbatiĩ gũkorwo tarĩu ũngĩthiĩ gwitũ ũrore kinya sharing ya bursary ona MCAs na MPs nĩ makoragwo na stress tondũ the resources versus the needs citiganaine niĩ no njuge hena bata wow na rĩrĩa tũrĩkĩrĩirie ũguo ndakĩona mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩire o biũ na tuko tukihutia handũ mwakorwo mũgĩkĩingĩra na njĩra nguhĩ mũno gwakĩigie gatiba na gũcenjia gwa gatiba na ũgarũri wa gatiba na niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ twĩna mũrĩrĩ wakwa tũrakĩona hihi anga nĩ hĩndĩ ya gũcenjia gatiba tondũ twakĩona magavana magĩte tamu igĩrĩ anga nĩ mabatiĩ gũikaikara ndakĩona mũndũ twagĩthura mũndũ wĩtagwo Helen rĩ anga nyingĩ nĩ abatiĩ gũikaikara twathura president rĩ tũrakĩrirwo nĩ mwĩthĩ rĩ rĩngĩ anga nĩ abatiĩ gũikaikara maũndũ maya megithi kana struggle ici twĩnacio thĩinĩ wa gatiba rĩ tũgacicenjeria ha nĩ ha tũgakorwo twĩ comfortable kana tuge nĩ mũkenya wa kawaida ũrĩa ũtaiganagĩra niĩ njugaga atĩrĩrĩ ti mũkenya wa kawaida ũtaiganagĩra tondũ kwĩ maũndũ mamwe very essential tarĩu ũhoro wa kuga mũndũ aikare kahinda karaihu that is just selfishness hau hatirĩ kĩndũ kĩngĩ hau nĩ kwĩyenda hau no mũndũ angiuga katiba ĩyo ndĩgeke atĩa ĩcenjie nĩgetha for me niĩ nĩgetha njikare hau tondũ ĩgĩcenjagĩrio either parliament kana senate maũndũ macio mothe mathiagĩra mbunge no kwa nini tũtangĩamba gwĩciria Wanjikũ kĩrĩa Wanjikũ arabatara like ugo turega one man one shilling what distribution ya resources rĩ kana ũrĩa turega tirĩrĩ tarĩu ugo governor heagwo mbeca nĩagĩrwo MCA wĩra wake nĩ ũrĩkũ tũgĩrwo nĩ kuona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa governor athurirwo rĩ MCA ũyũ rĩ aramũteithia na njĩra ĩrĩkũ kana devolution rĩ ĩrateithia mũndũ na kĩ so nĩ ngiuga kwĩ maũndũ kwĩ parts cia constitution ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩcirio no ici cia leadership ya gũikara mĩaka rĩ I would say reke tũikare mĩaka 10 mũndũ athiĩ kũrĩa arathiĩ kĩrĩa ta derivate ũtuĩkaga irrelevant koguo mĩaka ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ hau ingiuga mũndũ ikare mĩaka ĩyo no essentials cia Wanjikũ na iria irateithia mũingĩ wa Kenya rĩ icio nĩcio ingiuga ci improve through that constitution yes wow Mheshimiwa Rose nĩtũgĩrwo twĩnĩkĩrĩirie rĩ na tũkorwo tũgĩkĩũria hihi ndũnĩ ndikoragwo mwena wa Wanjikũ na ngĩkĩũrĩria Wanjikũ hihi nĩ hagakinya handũ katiba ya Kenya ituĩke nĩ yatũiganĩra atĩ andũ othe nĩ maiganĩte na katiba tũtirenda ĩkorwo ĩkĩgarũrĩrwo atĩ ithuĩ twĩ sawa tũgo katiba ĩyo nĩ sawa nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũtongoria
tutinda kumicenjia ithuĩ nĩ tũgakinya handũ ta hau hihi niĩ hakwa rĩ kũringana na woni wakwa rĩ nĩ hinya tũkinye handũ hau tondũ o ũrĩa mahinda marathiĩ rĩ maũndũ mathiaga magĩcenjagia na twĩragwo the only thing that is constant nĩ change koguo no mũhaka ũgathiĩ gũkagĩa na need ya gũcenjia katiba tondũ tũro ti constant no ũrathiĩ ũgĩcenjagia na no ũrathiĩ gũkĩgĩa maũndũ mangĩ marabatara kũ-addresswo nĩ katiba koguo gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganĩra tuge rĩu katiba ĩno tũgũthiĩ nayo forever nĩguo wow na ndĩra tũthiĩ tũkĩinĩkĩrĩirie ũguo ngorwo kĩthoma rĩu ndũmĩrĩri iria cikĩingĩrĩte mĩtambo-inĩ wega ta wega makĩria wa ititũ nĩguo kĩonete ndũmĩrĩri yaku ũgakĩnjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ Mama Tosha maitũ wa theta Sere agakĩnjĩra kĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno Jam Scheme agakĩnjũria youths behind na tũnaumĩra rĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩkĩũria na nyambĩrĩrie nawe tondũ nĩ kĩũria kĩngĩariganĩra ndamenya jeshi nĩingĩahũra mũno hena jeshi ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara kaingĩ tũkĩrora jeshi rĩ twaragĩrĩria jeshi ya mũhĩrĩga wa Ibrahimu na nĩyo yagĩrĩire mũtũ nĩyo jeshi ya nduthi harĩa mbĩthi wathi kambĩ-inĩ no marĩ gũtongoria harĩa mbere no jeshi ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara rĩ nĩ ĩriganagĩra kaũndũ keho na ndikĩũĩ hihi aya nao rĩ nĩtũramana njaha kũigana atĩ ũtongoria-inĩ wa airĩtu rĩ nĩmegũkorwo makĩyumĩria na njĩra ĩgwete reke njuge niĩ ndĩ mũtumia rĩ uririkane utongoria mũingĩ ũkoretwo wĩ wa arũme arũme matiendaga kũ-associate na tũirĩtu tondũ associate na kairĩtu gwĩ tũndũ tũngĩ tũkwambĩrĩria kwĩyumĩra harĩa koguo nokĩo tũra encourage metĩkĩre atumia moke nĩgetha makorwo me manyina mao manyina ma andũ nĩ mahotaga ku-understand that gender nyina wa mũndũ ona ahotaga ku-understand kairĩtu na akahota ku-understand kamwana tondũ twĩrĩ twĩ mwena ũrĩkũ twĩ haha ũguo na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũroka ũtongoria wa atumia twĩ haha ta manyina manyu airĩtu na twĩ haha twĩ manyina manyu inyuĩ anake na ningĩenda equalization equal opportunities to all atĩ mũirĩtu strength yake tũkarora strength yake tũgeka kĩndũ gĩtagwo SWOT analysis ũkarora strength ya mwanake ũyũ nĩkĩ strength ya mũirĩtu ũyũ nĩkĩ tondũ nao mena ũritũ wao ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩcenjia society ũmũthĩ kũrĩa nyuma njugire atĩrĩrĩ anake na airĩtu mena energy no energy yao nĩ wasted tondũ gũtirĩ opportunities hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wa mĩaka 70 ambĩrĩria kuga no arenda ũtongoria rĩ ithuĩ twĩ mĩaka ya 40s rĩ tũgatongoria koguo nĩ tũheo kanya he rwĩmbo rwĩnagwo rwa Catholic rwĩragwo atĩrĩrĩ rĩu ndĩna wũigũ wa mwĩrĩ wakwa rĩ reke ndungate Ngai koguo mũndũ akũra rĩ nĩetĩkĩre gũkũra neherere atigĩrĩre na andũ angĩ moke nake akameraga we hau ndũreka wega tiga gũtwĩra atĩ youth ĩgatongoria rũciũ let us mentor the young people as young as the young nĩgetha makorwo marĩ atongoria na hĩndĩ ĩrĩa ũrandora ũguo ndĩ seneta waku wa Mũrang'a nĩ ũguo noguo ndĩrakwĩra atĩ rĩu nĩ ihinda ritũ mĩaka ĩrĩa tũrĩ tũkorwo tũgĩka atĩa tũkorwo tũgĩtongoria na warĩa akũrũ matũmente na ithuĩ tũmente aya maroka anake na airĩtu tũmahe equal chances. Yes, kurekiria na ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩtwo Karo Kimani. Thank you for hosting those women of substance. I am enlightened. Wow. Yes. Na ngomberia harĩ we mheshimiwa Rose ũhĩce kodi 30 ũrore kamera ĩrĩa ũkũrokereria mũikari wa kũrĩa Theta we nĩ wetha ici na mũikari waku wa Theta. Mũikari wa witũ Theta nĩ ndamũgeithia nĩ njũĩ mwe mĩtambo-inĩ nĩ mũranjĩrorera na no ndĩmũririkanie ũrĩa tũkoretwo tũkĩ-discuss kũrĩa mashinani atĩ ũtongoria no mũhaka ũkorwo ũmũrĩkĩtwo nĩ Wanjikũ reke twĩtĩkĩre gũtuĩka organized as a community nĩgetha tũhote kũhakikisha atongoria arĩa tũracagũra nĩ tũramaput to task tũtikamacagũrage tũgacoka tũkameherera reke tũgĩe na those social structures nĩgetha cihote gũkorwo cikĩandamana na atongoria na to ũtongoria wa MCA ona arĩa tũgũcagũra me MP magavana maitũ reke tũkorwo twĩ match ũhoro wa accountability transparency no ũrehirwo Wanjikũ angĩtĩkĩra gũtuĩka involved reke ĩtuĩke collective responsibility ya Wanjikũ na atongoria arĩa magũkorwo marĩ ho magĩcagũrwo nĩ ndĩrakĩmũakĩrĩra o rĩngĩ mwĩtĩkĩre kũni support wa mbere mwambe mũhore na mũrutĩre na mahoya manyu nĩ njũĩ atumia Theta na athuri na anake na airĩtu nĩ mahoyaga rita rĩrĩ twĩtĩkĩre tũrie Ngai atũhe mũtongoria ũrĩa umanaga na kũrĩ we ũrĩa ũgũkorwo akĩkua na interest ya mũikari wa Theta koguo nĩ ndacokia ngatho mũno na
Ngai atuike wa kurathima Gikuyu TV nĩ ũndũ wa kũhe this opportunity. Wow, thank you muno na gũkare we mheshimiwa nawe ndi muikari umwe waku wa kũrĩa Murang'a twaririe. Good. Rĩu Kamau kura ĩrĩa ya mbere ndĩnayo nĩ ĩno ndĩ haha na ndĩreciria no ũrĩa ngwaragia ndĩreciria nĩ igũ ũrĩa ndĩrauga na kaima kahinda kanini no nĩ kega tondũ nĩ twahota kwaria. Mũikari wa Murang'a nawe ũtwĩroreire nawe wĩ Murang'a na kũu nĩ kũu wĩikaraga. Wĩna mũnyaka mũno wĩna mũtumia ta ũyũ wĩ mbere yaku. Tondu ona kwirutira ngaritaya wira wakwa wa warimu nigetha njuke serve the society ni kwirutira kunene muno na ngona Wanjiku itu kana muikari wa Murang'a ni arabatara guteithio he undu mwe njiraga andu atiriri kuheo kamwanya ta gaka uguo ga gu serve society ni Ngai kwenda gwake ni etagira andu ake nigetha oke a save the situation. Na koguo guthi ngimwiraga atiriri Ngai no akurute from nothing agotwe something or become someone. Uguo niguo turoiga ati Ngai ni guturuta kuria tutari twambate kuria iguru. Gacoka ngakwira atiriri gutire senator ungitiga Helen Wakigia no ri orikaga wega ngakwira kururira hau Ngai gwika wega hindi ciothe nga tugukorwo kuu waigua ni gukururira ugakururira ukaiga senator ni wakwaririria andu na ndiko nigetha njariririe muingi wa Murang'a na ndimwire mwina munyaka munene muno mutumie mbere niguo. Esther AC tuned in from Esther Kahera Kitchen in. Thank you muno AC nigukorwo gitwirorera na hau niho gukorwo gikinikiria tabarira kana ikereka ria mbere ria tabarira ya Thandi cia Uteti na ngoni mucokerie ngatho ni kumwita na mugetikira guka na ndikwe ni ndakigwa ndeto akore gwitu Murang'a ndigwitwo matua anaikaria gwitu mukore Murang'a mutiakigwa matua magituo ni mutongoria haha nie ndikumwira mucagure no ndimurihagira mugathikiriria mugacunga na mugatigwo na kiria kiega kana mundu uria mukuigwa ni arakimuteithiriria muno orona makiria nie anyambe njikirire gaturumo hau kana njikirire koma hau kwa hinda riri gicokereria njokereria na murugo tu injinia kuma kuri mwena wa Kandara atugoto ikiaria mutukiruna cia kuria kuya Kandara na mwagicokari mugo mukiithania kuria matugara-ini na tutarunga mitambo-ini ri odaika ta sekondi imwe ugithia andu eri mitambo-ini atukiheraga. Nigwenda kugeithia Jane Wambujuga kwi mwarimu Ndungo kwi SKMC ni aria othe manyandikire Mwangi utwana ruta wira nawe kuria kwa DO's office Terraris kuma Mitubiri wego Samuel wa boda kuria Kahunyo Sister Mary we hau Kamau Andonyo ya Chege ni ndirakuona aya na ingi Nerias wa Biri ni ndirakuona Kamau mwarimu ni ingi Samson wa Kimadi Frederick Gushi na ndo mathioya ni ndiramwona mweho muno. Thank you muno. Mheshimiwa, ithia andu aria tatu mitambo-ini. No nyende kugeithia my supporters kuria Theta nyambiririe na nyina wa Githesa augaga ndiria kuhoya mutu ni njui ni hoyagira muno ona to muthitanigira studio njirire rucireke twambe tuhoye ni ndakugeithia na akageithia mami witu na baba witu me kuria Theta ni kuo witu to ni kujiarirwo na njoke ngeithie jesi ya kuria Kibo ya Junction ya kuria Matagi ya kuria Juda na ya Darasa thengi ni mukoretwo munyitiriire na atumia acio othe turutithanagia wira na athuri na timu yo yekiraga t-shirt ya maitu wa Theta ni ndamugeithia muno ISC asiko gatha na inyuothe mwikirite raba nigetha tuhote guconvince muikari wa Theta na Ngai amurathime muno. Wow, thank you muno na hau no ndenda tuko tugikinikiriria ikereka ria mbere gicokereria njokererie na ikereka ria kwa ria kiri na mwagithiri mugithanie ngithi cia Gikuyu TV na mumegerere tumenda muno ma na tuka haria matura-ini hindi wengire twekira show ino kuria Theta tutigirire ati twekira na muikari wa Theta atwirinie mwecimu wengiendo na kiucio gia kwire na nie ingikiendo atutukianirie wega uguo muno makiria mwiri wakwa nitukumugwa Mwangi baruthi wa jeshi ndiracokererie ndugathi haraya tukorwo tugicokereria mitambo-ini twambe tuthima na maguguri tukorwo tukiendia haha na haria tugicokererie tuthina hambe na tabarira ya Thandi cia Uteti.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ndugetikire gutangika ringi ugetha motungata ma Biodigester amu Ramu wa Biodigester marihaga gukuninira mathina mothe mari ukoretwo gitungana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kundu gutiganite ta iganda-ini, mathukuru-ini, mathibitari-ini, apartment-ini na kundu kungi kuingi. Oho no madiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana macerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Easter eno Timiza Loyal Limited mena offer nene muno kuria maridi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres maradia 600,000 only. Wareha deposit ya grigana ukarihirwo ndege tank ticket uthie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana na 50. Wareha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malindi town ugereire bypass jero ya Salagate. Goko no urime mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company. Na iyo masherere Royal Town Gituaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711082526. We hau na ni wiriragiria gutambia ngumo ya wira waku imenyeke na ya ndanduke na tondu kwerirwo kiara kimwe gitiuragaga ndari. Gikuyu TV twi haha tunyitanire gukuria biacara yaku wa thogora mubacirire. Ndugetikire gutigwo na thutha. Kwa uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0748-883-123 kana waranirie na marketing manager witu niwe Agnes kugerera 0753-913-939 kana utusherere wabici-ini citu niho Allsops Outer Ring Road Ruaraka, Gym Plaza second floor next to Naivas Supermarket thutha wa Ola Petrol Station. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Reu wena mweka wa kwihotanira ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o muthenya hari kiumia kugerera Nova Promotion. Urabatara o kuingira thimu-ini yaku lipa na M-Pesa, pay bill wekire 507090 doiga pay bill 507090 account name wekire Gikuyu TV amount wekire ciringi 90. Hau ukorwo wi mutaratara-ini wa kwihotanira mbeca baribari. Ririkana o uria ugutha maita noguo mieke emiige ya kwihotanira kimanjika. Gĩuthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Ndahoya tuogutuĩka mũrata waku nĩguo ndarwara ngamenya thĩno ndĩhona ingĩona riũa rĩngĩkana rĩrĩa rĩũru nĩũndũ nawe nĩtũĩ atĩ ndigathira ndĩ mũrata aguo ndĩna matĩ ndikahuka. Samido na ni thengio muno ni kunyitirira wini wakwa kwigwatira skiza tune ya murata wa Ngai thimu-ini yaku ni undu muhuthu ukuhihinya *811*415# o ringi hihinya *811*415#. onawe itikira gutuika murata wa Ngai nituya ndigathira hakinya nĩ gũcaria mũtirithia waku harĩ kwĩgĩra mũgũnda wĩkinyie gwa Saikat Group East Africa Limited arĩa mena broti hũrani na bei yao nĩ ya gwĩtirwo mata cia 50/100. Juja Farm kwĩna special offer kũrĩa 50/100 nĩ ciringi 480 tu thĩka magũngũni. Tũkagũithia thogora waku na gĩkĩro kĩnene ĩrĩ special price ya ciringi 400 broti ya 50/100 na kwa Kamururu-ai mũgũnda wa 40/100 no ciringi 900 tu. Title deed ciothe ciĩrĩ ndĩ na kwĩna motungata mothe ma mũingĩ. Marĩrie kũgerera 0702-870-888 ona kana 0721-863-777 kana umacerere BD House Royal Town korofa ya kana. Saikat Group East Africa Limited, a tradition of honesty. Tukana nyime gĩa kũrĩa Ngai gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni
naona wekoguo Ngai wakwa ndukanareke ngariganĩrwo Ngai. Nĩ Samido na ngatho nyingĩ nĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Kwĩgwatĩra skiza tune ya ihoya rĩa Samido ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya *811*41#. O rĩngĩ *811*41#. Onawe ndakanokwime gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa gũtugaga ageni. Naona wekoguo Ngai wakwa ndukanareke ngariganĩrwo Ngai. Star Times Rembo TV, home to the latest Kenyan Swahili dramas. Wewe unafikiri unaweza shindana na Shani? A prominent family is exposed to jealousy, schemers and dark secrets on Nia. As Dr. Funiken Mamakayai hosts unscripted true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Save up to 70% when you renew your StarTimes subscription and add on Super Kids package for just $150 to enjoy up to 10 extra kids channels. Terms and conditions apply. The most captivating shows on TV are now on StarTimes. Introducing Super Kids Add-on Bouquet. Lots of fun and learning with up to 10 kids channels. Batman and Superman on Toonami. Thunderman's on Nickelodeon. SpongeBob on ST Kids. Renew your StarTimes monthly subscription today for just 299 shillings on Yota Bouquet. And add on Super Kids Bouquet for just 150 shillings to save up to 70% off your subscription. For the latest novellas, catch The Law of Revenge Brothers Season 2 on ST Novella and Novella E+. Terms and conditions apply. Joani karemi kairetu ka dadi manonya die higo gugurire nduthio kuagwo ni jakio tigage kuthia nyenda tu mweri umwe wane ndukandiga. Hello, ni njitagwo Tony Young na ungenda kwamukira mweri umwe rutuike skiza ya thimu yaku ukuhinya *811*5964285#. Jokere rigi *811*5964285#. Thegio ni kunyitirira. Wĩ mwega mwĩroreri, thengio nĩ kũnyitirĩra wĩini wakwa, njĩtagwo Lea Masi, na ũngĩenda rwĩmbo rũu hihinya *811*501#. O rĩngĩ ũngĩenda rwĩmbo rũu hihinya *811*501#. ũgĩe na rwĩmbo rũu. Ngai akũrathime. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722-364-875. 0722-364-875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Ngai mwega we mutagiri waita mwamokeri magogona madwairo Ngai urebere totige hotwo netho mwene nyaga twakuhoya we mwega we urajirorera shabiki wako na unyendete muno na we mwiroreri wa Iko TV ni jitagwo DJ Dimples Jimpole aka The General na ni nigo ni rwimbo rugu ina reggae version rwa Ngai mwene nyaga na riu no wigwatira rwimbo ruru rwita skiza tune thini wa thimo yaku na nejira hutho muno ni tondu ukuya thimo yaku uthie kwa message wandike gitwa skiza ucoke wikire space wekera skiza space ucoke wikire code ino 59 62 027 59 62 027. Thank you and God bless you. Gikuyu TV,
Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndũgetekere gũtangĩka rĩngĩ ũgetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester marĩhaga gũkũninĩra mathĩna mothe marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kũndũ gũtiganĩte ta iganda-inĩ, mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, apartment-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Oho no mandiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana ũmacerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Easter eno Timiza Loyal Limited mena offer nene muno kuria maridi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres maradia 600,000 only. Wareha deposit ya grigana ukarihirwo ndege return ticket uthie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana ya 50. Wareha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malindi town ugereire bypass njeru ya Salagate. Goko no urime mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company na hiyo masherere Royal Town Gituaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711082526. We hau na nĩ wĩriragĩria gũtambia ngumo ya wĩra waku ĩmenyeke na yandanduke na tondũ kwerirwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga ndarĩ. Gĩkũyũ TV twĩ haha tũnyitanĩre gũkũria biacara yaku gwa thogora mũbacĩrĩre. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0748 883 123 kana waranĩrie na marketing manager witũ nĩwe Agnes kugerera 0753 913 939 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ nĩho Allsops Outer Ring Road Ruaraka, Gym Plaza second floor next to Naivas Supermarket thutha wa Ola Petrol Station. Gĩkũyũ TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, thank you muno mwĩrori wakwa ntwacokeria mitambo-inĩ o rĩngĩ wega ta wega makĩria aingĩra gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ Thandi cia Uteti na nĩ Kamau wa Mwangi baruthi wa jeshi na ngĩkwĩraga jeshi no nginya tũgatigĩrĩra nĩ twakĩarĩrĩria jeshi. Akina mwena ũyũ ũngĩ ndikĩrĩ na mũjeshi no ndikĩrĩ na mheshimiwa Mũthuri Mũkindĩrĩku no tũkĩrĩ nake mitambo-inĩ koguo ĩkamagĩtũkĩ ũteng'ere kũrĩa mwena wa Facebook Gĩkũyũ Television ũkorwo ũkĩnjarĩria hau na tũkorwo tũgĩkĩaranĩria hau kũrĩkĩrĩria ndũmĩrĩri yaku. SMS nĩ yakwa nĩ 23522 tũkorwo tũgĩkĩaranĩria mwena ũcio na gũkorwo ũkĩnjĩra ũrakĩndorera ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ na igũkorwo ũkĩrĩ njĩra njega mũno makĩria. Good evening. Good evening. Yes. Korwo kĩithia Mũrũri wa Gĩkũyũ TV na rĩgũrĩrwo tũkorwo tũkĩambĩrĩria hau na ikinya rĩu korwo kĩmũgeithia ũkĩmwĩra umĩte kũ na tũkĩambanĩrĩrie. Nĩ wega mũno Kamau wa Mwangi nĩ njokie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ gũkorwo Gĩkũyũ TV. Niĩ njĩtagwo Engineer Mwaura kana marĩtwa makwa mothe marĩa marĩ kĩbandĩ-inĩ nĩ Steven Mbũrũ Engineer Mwaura nĩguo na nyumĩte kũrĩa Kandara. Ko Engineer Mwaura rĩ kĩbandĩ-inĩ? Engineer Mwaura thĩinĩ wa kĩbandĩ watho nĩ ũkoragwo wĩtĩkĩrĩtie mũndũ gwĩka kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ deed poll. Na deed poll nĩ ya kuongerera rĩtwa rĩngĩ ũngĩenda kuongerera thĩinĩ wa kĩbandĩ gĩaku kũringana na watho ũcio ũrĩa wĩtagwo Registration of Persons Act kana watho wa kwĩyandĩkithia nĩguo ko rĩtwa engineer rĩ thĩinĩ wa kĩbandĩ na nĩ engineer ya Gĩkũyũ na nĩ njĩraga andũ akarora maita maingĩ rĩrĩa ndarũgama engineer yakwa nĩ engineer ya Gĩkũyũ na ndarĩkĩrire hau tondũ andũ aingĩ a Kandara
majo engineer wa engineer wito engineer ni tumwendete ni thini wa kibande kwa marito makwa ni Steve Liboro engineer Mwaura no rito ria kwa rira thini wa kuria ground kana kuria Kandara constituency ni engineer Mwaura ni nimete Kandara constituency wodi etagwo Ngararia tukanda tukoragwo na wodi thathatu wodi etagwo Ngararia ndetagwo Naro niguo nyumite na ni ndagicokia ngatho guo ndagweta na nĩngwenda kũgeithia eroreri othe arĩa othe maratũthikĩrĩria harĩa marĩ thĩinĩ wa Thandi ici cia ũteti na Thandi nĩ irakĩoneka gũthikĩrĩria maũndũ ma ũteti na ũguo ndagweta nĩ ndoka kĩatia nĩ gũikarĩte thĩ gũthoma kana gwĩka kaũndũ no nĩ ndĩkĩrũmagĩrĩra ũteti mũno nĩguo gũthikĩrĩria matangatho gũthoma ngathĩti gũkĩrora ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa merũgamĩtie kũrũĩra gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kandara nĩ ndũgamĩte rĩngĩ nĩ ndarũgamĩte mwaka wa 2017 na ngĩtuĩka namba 3 thĩinĩ wa Kandara constituency. Nĩ andũ nyendete mũno nĩ andũ ingĩenda gũtungatĩra mũno tondũ ndĩ maũndũ maingĩ mũno koragwo ndĩ namo meciria-inĩ makwa nĩguo maũndũ marĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa constituency itũ ya Kandara nĩguo ngagakĩona no kwĩciria mwĩrori wakwa no akorwo wakĩigua ndĩkĩrĩ na mũtongoria na ti kũgeria arageria anakorwo ho koguo nĩ mũndũ agĩtũkĩaria cikĩria ũteti tũkĩaria agakĩmenya nĩkĩ aragĩkiuga ti mũndũ wa kũhũgũtĩka kwĩ mũndũ ũkĩiguaga kaĩ ũcio ũrĩa aratũtwarithia hau nĩ ora hau nĩ atwĩra ũndũ ũtarĩ ho na agakĩigua tũkĩrĩ na mũtongoria ũkĩrĩ kuo mũkindĩrĩku na nĩ aragĩtwĩra maũndũ ta ũrĩa makĩrĩ kuo na ngorwo ngĩkĩũria atĩrĩrĩ ona tũraingĩra maũndũ-inĩ makĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri-rĩ nĩkĩ Kandara wa mbere nĩ atĩ nĩkuo njiarĩirwo nĩkuo ndereirwo koguo ngũrĩire Kandara na harĩa njikagia kura nĩho ndathomeire rĩu wakĩrora ũgakĩona mũndũ no akĩrũgame kũndũ kũngĩ na kũndũ kũngĩ no kũu nĩkuo mũciĩ kũu nĩkuo nyumĩte na wega umaga na mũciĩ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ nĩ ngoragwo ndĩ na bata wa Kandara mũno na nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno ma Kandara ndarora bũrũri-inĩ kũrĩa niĩ ingĩrũgama nĩ Kandara tondũ mathĩna ma Kandara nĩ ndĩmoĩ Kandara nĩ ndĩmĩũĩ wega Kandara o kũgweta ta rĩu no njuge ta rĩu rĩrĩa twĩrĩgĩte gũtarwo twarĩ 175 mwaka-inĩ wa 2019 rĩrĩa gwataranirwo tũraria ũhoro wa wodi ithathatũ tũraria ũhoro wa mĩciĩ ta 4,000 na kĩndũ 500 ũguo tũraria ũhoro wa kũndũ kũigana kilomita squared na 240 ũguo ti constituency nene koguo gũcokia kĩũria niĩ nduga ndĩ mwarimũ ndĩragĩthomithia kũrĩa university ya Nairobi tũcokaga kĩũria kuorio na mũndũ atekwaria mũno gũcokia nĩkĩ Kandara nĩ tondũ kũu nĩkuo nyumĩte na nĩ kũndũ njũĩ mathĩna maku na nĩ kũndũ ingĩenda gũtongoria nyone ũgarũrũku no akorwo ũkĩgweta Kandara na andũ aingĩ nĩ moragia Kandara-rĩ kĩgumo-rĩ gatanga-rĩ nĩ atĩ Kandara ĩkoragwo yambĩtie mwena kana nĩ matũũra marĩkũ atĩ ũkĩigua wĩ gũkũ-rĩ wĩ kũndũ gĩtagwo Kandara kana mĩhaka ya Kandara ĩkoragwo ĩrĩkũ Kandara constituency thĩinĩ wa Kandara constituency tũrauga tũrogĩtua kwĩrĩra mũndũ gũkomba kuma Nairobi ũhane ũrorete na Thĩka na wahĩtũka Thĩka oro ũguo constituency ya mbere ĩrĩa ũkoraga nĩ Gatanga tondũ Murang'a county itũ na nĩ county thĩinĩ wa gatagatĩ ka bũrũri kũrĩa gwĩtagwo Central Kenya county itũ ĩna constituency 7 ĩna mũndũ ambaga gũkora Gatanga wakora Gatanga ũgacoka ũgĩkora Kandara na nĩ hakĩrĩ kĩgumo rĩu gĩkĩrĩ mbere ya Kandara hanini naguo mwena wa ũrĩo harĩ Maragwa na rĩu mbere ya Maragwa na kĩgumo na Kandara na Gatanga ĩrĩa twĩtaga Murang'a ya kusini na south naguo mwena wa rũgongo wa Murang'a twĩna constituency 3 twĩna Kangema na Mathioya na twĩna Kĩharũ kwĩ no ĩgĩtwo nĩ Murang'a ya kaskazini na Murang'a ya north rĩu twaria ũhoro wa constituency 7 no rĩu tene ona gĩkoroni nĩ kũririkana rĩrĩa akoroni mokire nĩ makĩgayanĩtie Murang'a na Roko Roko 4 Roko 5 Roko 6 Roko ciana ũguo no rĩu nĩguo rĩu Murang'a ĩkĩhana na tũraria ũhoro wa andũ makuhĩrĩirie ta milioni 1 thĩinĩ wa Murang'a county kĩndũ 992 thĩinĩ wa
kaunti ya Murang'a na arĩa makĩandĩkithĩtie tondũ ithuĩ ateti nĩtũkĩraga mũno ũhoro wa kura arĩa meandĩkithĩtie kũringana na rĩrĩa tũkĩrĩgĩte kwĩyandĩkithia ũikia wa kura nĩ 684. Koguo tũrauga atĩ rĩrĩa kaunti ĩyo ĩragĩtarwo tarĩu ũngĩrora kaunti iria iratarwo 10 gĩtarwo gũkĩrĩ kaunti irakiuma cia Mount Kenya Murang'a nĩ ĩmwe na andũ aingĩ onakorwo ndĩkĩrĩ andũ aingĩ ta Kiambu na Meru no nĩ tugerera namba ithatũ kana namba inya thĩinĩ wa kaunti 10 iria citaragwo atĩ nĩcio cia Mount Kenya nĩguo na tũgũtũhera cia kũrĩa kandara tũkĩrĩ ũtongoria wa gĩbũrũri na andũ no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩra makaingĩra mĩaho ĩno nao magakĩingĩra mĩaho ĩrĩa ĩngĩ na ndikĩũĩ hihi kũringana na ndumeni yaku wĩikarĩte wĩ harĩa Kandara wĩikarĩte na mũikari wa kũrĩa Kandara ũteti wa gĩbũrũri mũrawona atĩa? Wa mbere nĩ kũragĩire na watho ũrarĩhire maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ciama na thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ithurano cia ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri ũtongoragio nĩ ciama cia kĩũteti na gũkĩrĩ na mĩaho ĩrĩ ĩrakĩoneka kwĩna gĩkĩ kĩretwo Azimio na ningĩ na ciama iria cikĩrĩ ho ta Jubilee na PNU na ciama ingĩ nyingĩ cikĩrĩ hau ona Wiper no irakĩingĩrire kuo rĩu ona ũmũthĩ na Kenya nĩ ingĩrire kuo na tũkĩrĩ na ĩrĩa ĩragĩtwo Kenya Kwanza. Kenya Kwanza ĩyo no njarie makĩria mũno ũhoro wa tondũ nĩ kũu nĩ kũniĩ thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo chama cha kazi na thĩinĩ wa Kenya Kwanza twĩna ciama 8 itokoretwo nĩ UDA agacoka akĩrũmĩrĩra kĩama kĩa gĩtwo ANC na kuna Ford Kenya ta gũkĩrĩ na icio ingĩ irakĩingĩrire ica ikuhĩ ta Tujibebe na Savina na TSP na CCM. Rĩu thĩinĩ wa Murang'a na nyinyi ngoretwo ngĩrũmĩrĩra mũno Kamau wa Mwangi ciaca cia Murang'a ũngĩanjia kuma rĩrĩa twagĩire na kĩndũ gĩgwĩtwo multi party kana wathani wa ciama nyingĩ nĩ tondũ mbere twakĩrĩ kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo KANU kuma mwaka-inĩ wa 1992 rĩrĩa twaririe ũhoro wa ciama nyingĩ kana hĩndĩ ĩrĩa gũtwambĩrĩirie gũthurana na ciama nyingĩ Murang'a yaugire voter seal nĩ ũndũ wa Matiba tondũ Matiba hĩndĩ ĩyo nĩakĩrũgamĩtie ũke 1997 Murang'a ĩkiuga DP tawa wa Mwai wa Kibaki tondũ hĩndĩ ĩyo Mwai wa Matiba nĩacirire kandi yake akiuga ndekũrũgama president nginya kũgĩe na ũgarũrũku wa maũndũ ma wathanĩre na maũndũ ma katiba rĩu na njĩra nguhĩ tũrauga atĩrĩrĩ ũngĩrora mũtaratara ũcio ũrĩa gũthiĩte thĩinĩ wa Murang'a 97 nĩ DP tũrathura Kibaki mwaka wa 2002 nĩ NARC tũrathura Kibaki na NARC mwaka wa 2007 tũrathura Kibaki rĩngĩ na PNU mwaka wa 2013 tũrathura Uhuru na TNA yake tũracoka tũroka 2017 mwaka wa 2017 nĩ kumĩra na Jubilee rĩrĩa ũkorwo na Murang'a biũ ũhoro wĩgiĩ wa Murang'a ũrĩa Murang'a ĩthiaga rĩ Murang'a nĩ ĩroneka ta ũhoro ũmwe ũkoragwo ũgĩtwarithia ũhoro wa siasa cia Murang'a nĩ atĩ Murang'a nĩ ĩkinyaga handũ ĩkahana ta ĩna mwena ĩrarora na ĩkanyitĩrĩra mwena ũcio na njĩra nene mũno na niĩ ndarora rĩ no maũndũ magarũrũkire mũno Murang'a nĩ ĩroneka mũno ĩkĩnyita mwena wa Kenya Kwanza na mũno makĩria UDA nĩ ĩroneka mũno ĩrorereirie hau na njĩra nene ngakĩririkana gũkĩrĩ hĩndĩ mũndũ wĩtwo senator Nyũngũ wa Kang'ata nĩ mũrata wake kwĩ hĩndĩ andĩkĩte marũa akiuga arona ta gĩcunjĩ kĩa 60 thĩinĩ wa 100 rĩu Murang'a nĩ ĩroneka ta ĩna kaũndũ ĩthiĩte ĩna njĩra ĩrarũmĩrĩra na ũhoro wa tũtirĩ kĩmenya guono wa watũthi guono maũndũ nĩ makĩgarũrũka no rĩu tũraria rĩu nĩkũroneka no ngĩria wa tarũ gwĩ kũndũ ndagũrũgama ngakĩhĩithia andũ ũkagweta wathiĩ ũkagweta Azimio ũkona ta matanakena tondũ mũteti mũgĩ nĩendaga kũrora gũikia nduana wakĩona kũrathiĩ atĩa kũgaragũra atĩa nĩ maũndũ marĩkũ makĩrĩ kuo Murang'a nĩ ĩroneka mũno terorereirie Kenya Kwanza kana terorereirie mũno ũhoro wa UDA na rĩmwe Murang'a nĩ ĩroragwo nĩ andũ ĩkoneka tarĩ yo ĩyonanagia njĩra ya ũteti wa kĩrĩma-inĩ he njĩra kaũndũ yonanagia tondũ rĩmwe nĩ ũkona gwathura nĩ ũkona Kiambu nĩ matukania na arĩa maingĩra ũkona arĩa maingĩra hihi maingĩra na ciama itiganĩte ona Nyĩrĩ rĩmwe nĩ wonaga ta yatukania kaũndũ no Murang'a rĩmwe nĩ ĩhanaga tarĩ rũĩ rwoka rwathereria rwakua
wakua maundu na muno wakua kana wakua undu na njira na ukirecirie Murang'a neno weka wega muno kundwara kuria Murang'a ri atuko tukikiuria atiriri hihi no akiuga andu akuria Murang'a ni marakionekana muno ta marakingira mwena wa Kenya Kwanza ni wivu ya makua utekurikanirwo gavana wa kuu wa usawa kwa wote na akiri na kiama na arenda utongoria wa bururi niki toga gukuo ni wivu yo ya usawa kwa wote twakiuga uyu witu ri tuthie na nginya gitini kio kana utongoria wa bururi twagithie na nja gukuchinja ni undu wa gitumi nyingi muno mundu akirora na wa mbere korwo ni atiriri uyu uroka agatukua na njira iyo aratukua nayo ri ni mutongoria kana munene bururi-ini tero gikirora aria makirugamite na turari horo wa Ruto na Raila acio ni atongoria bururi aria twitaga na githungu national leaders uyu wi usawa kwa wote ri ni governor dirarega akwina governor ngi 46 no ni mutongoria bururi-ini munene kuringana na tondu warora biu taruka ndara kana Murang'a urozi wa usawa kwa wote ni ndiono toroka no aragithie na mbere na kuri njaugire ati kura ciothe milioni 10 ni cie muhuko-ini wake no arakimenya riria uria muthungu akigire ati mundu amenyaga keki kana cama wayo aikira kanua ria augaga ati the taste of the cake is in the eating niguo koguo tikuga ati ucio wi usawa kwa wote na murata wakwa ni turene muno na mwatwiria mheshimiwa niguo tikuga ati kura ici milioni 10 kana kura ciothe cia Murang'a cia usawa kwa wote no amake muno agiciria niguo kuri wathirwa icio kura haria one ni andu anini muno menake ora wiciria ora wa usawa kwa wote tondu andu aingi ni mararoreria uhoro wote ti wa bururi urathie atia kana bururi urauga atia na ona ngikirora ona taru media ri ni ariko maroneka makiria ni ariko maneno kama gita campaign nene acio ni andu aria marumagirirwo no undu ria ni ati na uyu ni undu uroneka wa magegania ni ati hindi iyo yothe miaka yothe ndagweta kugoretwo kwina ithurano ukoretwo kwina mundu urugamite mugikuyu ungiakiria kuma 92 ndagweta matifake kakiu koguo ni ukuona siasa irarumirira ati kwina mundu mwitu urugamite koguo tukurugama na njirana nikio rugwetire haria kiambiriria-ini hihi maundu no mathigo magaruke no mationeka ta mekugaruka turatire mugikuyu urugamite na njira nene kana wina hinya nigetha gikukiuge ati kana Murang'a yuge ati kurumirira uyu atiri wow na gucia andu Mwangi wa iria ni gubatara gikiumire hihi agithiri ndio akiugire gora gituika mbarathi ni igiri akihuthira cio itekwenda kugweta hau thutha kana kiugo akiuria kana we niki na agoro gikiuria hihi mita miaka igiarona igukari ni tukuona guria kuma kuri mwena ona rigitwa Murang'a kuri gicokia mauti Kenya ni tukuona atongoria makihota au huru gutwayukirie huru ni tukugia nao kana njata ya kuria kirima no irathi na mbere gicokete thiki Uteti uria kwana ni ati miaka iyo hitukite ni tukoretwo twina atongoria Gikuyu ndagweta na tukamarumirira na tukamathikiria tukuga aya niyo tukunyitirira no horo ungi utongoria no tatiri mundu ni gukura akuraga otoria mwana aciaragwo akamwa magego akabuge guthie na maguru kwina atongoria aingi muno a Gikuyu no riu ona mbere ya uhuru atuike munene wa bururi ona gutiri mundu weciragia no athiu atuike munene wa bururi ona riria arugamire kiambiriria na mundu gwitwo Mwai wa Kibaki andu ona makionaga tangikorwo ena hinya ucio ona akirugama mwaka wa 2013 mena Raila hindi gutionekaga tangikorwo na hinya wa kiria uhoro wote ti no utongoria ni ati atongoria a Gikuyu mekuo na no marakiumiria na no turakimona no hihi ni gukugia twathie miaka ingi 5 wata kugia na mutongoria wa Gikuyu akonekana wega biu ura ni mutongoria witu na meho ingi riu ukigweta mheshimiwa Muruta Peter Kenneth ukigweta mheshimiwa ta Sabina ukigweta mheshimiwa ta Munya ukigweta mheshimiwa ta Jamri Kamau ukigweta mheshimiwa ta Engineer Mwaura hena mheshimiwa aingi muno ungirora orote aria mheshimiwa Kanini Kega mheshimiwa Mutahi wa Kagwe mheshimiwa Dinyoro acio othe wote ti ni gukora mundu akuraga ugakora kimeciria ugakora kwendeka ugakora na maundu maria uragika Uteti-ini koguo ti gukiuga ati ni gukinya handi tuge ati guthina mugikuyu
ũratongoria nĩ mekumĩra no athiĩ wone aumĩra ona mwana umĩre rita rĩrĩ ta rĩu ũhoro ũcio ũrathiĩ ũkĩgwetagwo mũno Kamau wa Mwangi wa gũtuĩka atĩ ũrĩa gũkorwo anyitĩrĩire presidential candidate iria twĩtaga running mate ũrĩa mekũrũgama na aya nene atũrona ũrĩa ũkũrũgama na Ruto Mheshimiwa Ruto na ũkũrũgama na Mheshimiwa Raila mangĩkorwo nĩ akuma Mount Kenya acio no meyake hau na nĩ kũraikara gũkĩgwetagwo rĩtwa ũkaigua nĩ agwetwo ũkaigua nĩ gwagwetwo Mheshimiwa Karũa gwagwetwo Mheshimiwa Peter Kenneth nĩ gwagwetwo Mheshimiwa Alice Wahome nĩ gwagwetwo rĩu maita maingĩ mũtongoria onekaga na rĩrĩa aheo gĩturwa kĩnene kana rĩrĩa ona kĩũndũ kĩnene kĩratũma rĩu agĩe na hinya nĩgetha akaumĩra akoneka nĩ mũtongoria mwega tondũ Mheshimiwa president witũ Uhuru wa Kenyatta ona kũniwe nĩ kũrĩ hĩndĩ arũgamĩte kũrĩa Gatũndũ South na akĩhotwo akĩhotera mũndũ etagwo Moses Muiya Mheshimiwa Moses Muiya rĩu maita maingĩ Uteti mũndũ gũkora akũraga na andũ makambĩrĩria kuona na mũndũ ũyũ rĩ anga mũndũ no atongorie bũrũri anga mũndũ ũyũ rĩ mũndũ ona no ona gĩturwa kĩnene na gũkĩra na ũhoro wa Uteti nĩguo thiaga na political development thĩinĩ wa Kenya koguo no tuge hihi mwaka wa 2027 kabata ũkamũra Mũgĩkũyũ ũmwe wone umĩra wone andũ mauga rĩu nĩ tũkũrũmĩrĩra mũndũ ũrĩa tũrethaga wa gũtũtongoria ithuĩ tondũ rĩu Kibaki ndakĩrĩ ho rĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ndakĩrĩ ho rĩ nĩ marĩkĩtie wĩra wao na magakiumĩra nĩtwara mũndũ wa kũrũmĩrĩra kwĩ we tũkũrũmĩrĩra nayo waingĩ mũno kinya andũ ta Mheshimiwa Kamau na gũkũ gĩkĩũria atĩrĩ kana mũikari wa kũrĩa Mount Kenya akorwo agĩkĩũria atĩrĩrĩ hihi nĩ twakorwo tũgĩkiuga atĩ tũtirĩ na mũndũ witũ ũkĩrũgamĩte harĩa rũgongo na nyingĩ handũ ha gũkorwo twakĩnyitana ithuothe twaingĩra kĩama kĩmwe rĩ andũ mahingũra ciama nyingĩ mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya arakiuga mwena gũkũ angĩ mena gũkũ hihi nĩ advantage ĩkũgĩa ho twĩna ciama nyingĩ kana wega witũ nĩ rĩrĩa twĩ kĩama-inĩ kĩmwe ũhoro wa ciama na nĩ ũhoro ũthuthurĩtio no gathomo mũno nĩ andũ aingĩ rĩ na mũno andũ arĩa mathuthuragia ũhoro wa ũtongoria rĩ nĩguo acio maugaga atĩ bũrũri ũrĩa ũrakũra ũhoro wĩgiĩ wa mwathanĩre na ũhoro wa democracy ũkinyaga handũ kahana ta kũgĩa na ciama igĩrĩ na ciaingĩha mũno ciama ta ithatũ nĩguo ciama nyingĩ nini na nĩ tũrakĩona ciama nyingĩ nini rĩ na nĩkĩo kũraharĩrĩrio watho ũyũ wa kũrehe kĩndũ kĩhana tarĩ kĩburi kĩnene kĩama kĩnene kĩraingĩrwo nĩ ciama iria ingĩ rĩ nĩguo gũkinya handũ bũrũri ũyũ witũ twambĩrĩrie gwĩciria makĩria mũno ũhoro wa mwathanĩre wa bũrũri na njĩra ya rĩciria rĩa mũthemba rĩrĩa tũtaga na gĩthũngũ ideology na rĩu ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno ũhoro wa mwathanĩre ta rĩu mũndũ kũrĩa ta Ngeretha maragia ũhoro wa ciama igĩrĩ na kĩama gĩtagwo Labour na hĩngĩ gĩtagwo Conservative ũngĩthiĩ America gũkorwo ciama igĩrĩ iria ciraiguĩka na kĩama gĩtagwo Democrats na gĩtagwo Republican koguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩ bũrũri witũ ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkoragwo ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri nĩguo gũkinya handũ andũ makorwo marĩ thĩinĩ wa kĩama kĩnene handũ ha gũkoragwo na ciama ici nyingĩ nini na no gwete atĩ rĩmwe maita maingĩ ona ciama andũ mathondekaga ciama nĩgetha magĩthondeke mbeca matimaheni tondũ rĩu angĩkorwo kũingĩra kĩama-inĩ nĩgetha ũrũgame MP nĩ ũkũrĩha 220,000 na 250,000 rĩ rĩu ndũgũkĩona andũ mangĩkigua ta 1,000 nĩo marakĩrũgama MP hau wĩna mbeca nyingĩ na MCA nĩo makoragwo makĩrĩ aingĩ makĩria no ũhoro wa ciama nĩ ũndũ ũkwenda gwĩcirĩrio mũno makĩria na niĩ ndĩrakenire rĩrĩa mbunge itũ ĩreciria ũhoro wa kwanjĩrĩria ũhoro ũcio wa kũrehe kuongerera watho kana kuongerera watho ũyũ tũkoragwo twĩnaguo wa ciama nĩgetha rĩu wambĩrĩrie kũrehe maũndũ ma kwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa ũrũmwe wa andũ na ũrũmwe wa ciama tondũ rĩrĩa twĩna ũrũmwe wa andũ na ũrũmwe wa ciama noguo bũrũri ũrathiĩ ũkĩgĩaga na hinya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ona ũkũria wa bũrũri andũ gũkoragwo na ciama nyingĩ tondũ ona kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ũngĩkorwo ciama nyingĩ nĩ ta iragayũkania andũ koguo ũrĩa tũrathiĩ tũkwanĩrĩrie tũkagĩa na ciama na kĩama kĩmwe kĩnene kĩna andũ aingĩ tondũ ũngĩrora ũteti wa bũrũri witũ wa Kenya no nĩ ũkoragwo wĩ thĩna ũmwe na makĩria mũno ũhoro rĩrĩa ũrarorwo nĩ andũ ũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria kũrora ũteti na njĩra ya kabira na rĩu tũngĩhota kũgĩa na ciama irahota kũrehe kabira ciothe cikorwo ciĩ hamwe mũgĩkũyũ na mũjaruo na mũkalenjin magakorwo othe me hamwe ĩyo nĩyo njĩra njega ya ũthii wa na mbere ona kũgĩa na ũrũmwe na thayũ wa bũrũri nĩgetha ũthiĩ na mbere ũteti-inĩ na ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri
Wow, na ndonacho kirikiuria kwa ndoria atiriri ni advantage iri kuri araikari a kuri Mount Kenya rĩrĩa tukiri na ciama nyingĩ kana tukibatiĩ gukorwo tugikara thĩ tucuranie ciama ici twĩ nacio rĩ tucinyitane tutuike kimwe tuthie na mwario mo we ongerera kile mawega maria mari hori ni ati rĩrĩa hena ciama nyingĩ aria mararũgama nĩ megũkorwo mena ũhũthũ wa gũthura kĩama nĩgetha mũndũ aingĩre kĩama kĩrĩa gũkĩenda tondũ ta rĩu ũngĩrora ta gĩthurano kĩu kũgwetete kĩa mwaka wa 2017 na niĩ ndarĩ ho rĩ ithuothe twateng'agĩrĩra Jubilee twahotwo Jubilee twathire independent nĩguo no rĩu harakinyĩte handũ atĩ niĩ ndĩ chama cha kazi na andũ arĩa marĩ chama cha kazi arĩa marenda gĩtĩ kĩu ndĩrenda rĩ hihi nĩ ũmwe na maingĩha mũno erĩ tũkorwo tũrĩ atatũ nĩguo koguo ũingĩ wa ciama nĩ mwega na njĩra ya atĩ andũ arĩa mararũgama mena ũhũthũ wa gũthura kũrĩa mekũrĩa kĩama kĩrĩa megũkwenda gũkorwo marĩ no ũcio nĩ wega ũmwe no ningĩ no tũre ũru wa atĩ wakuga atĩ rĩrĩa wĩna ciama nyingĩ no hana tũrathutũkania andũ kana andũ maragayanũkanio magakorwo maigĩtwo rĩu ikundi mwanya handũ ha gũkorwo me gĩkundi-inĩ kĩmwe kũngĩhoteka tũkorwo twĩna kĩama kĩu gũcokia kĩũria gĩaku thĩinĩ wa Mount Kenya tũkorwo twĩna kĩama kĩmwe tũraingĩra thĩinĩ wakĩo ahora nĩguo tũgũkorwo tũrĩ hega ahora nĩguo tũgũkorwo twĩna mũgambo ũmwe no rĩu ũngĩrora rĩu ciama ũrĩa cihana gwĩ ciama ci mwena wa Kenya Kwanza ciumĩte Mount Kenya ta PSP kĩa Mwangi wa Kĩũnjũri chama cha kazi ya Moses Kuria kĩmwena wa Kenya Kwanza ona gĩkĩ Gavina kĩa Mheshimiwa Muite na Jimmy Wanji kĩmwena wa Kenya Kwanza waka mwena ũyũ ũngĩ ningĩ wakora ningĩ nacio kũrĩa ciama ciumĩte oro Mount Kenya cirĩ thĩinĩ wa Azimio ta PNU mũnene wake nĩ mũndũ wĩtagwo Bunya koguo harĩ ona mũthutũkanio ũcio wa gũkorwo ciama ciĩna tofauti ona korwo mũndũ no athiĩ wagĩkwĩre atĩ nĩ wega andũ magakorwo mena ũhuru kana kĩhoto gĩa kuga no mathondeke ciama iria ciothe tondũ watho witũ wa katiba nĩ wĩtĩkĩrĩtie nĩguo gũthondeka ciama gũthondeka kĩama na nĩ wĩtĩkĩrĩtie gũkorwo kĩama kĩrĩa gĩothe ũkwenda na tuko tukikiuria atiriri rĩrĩa atongoria maragĩkĩrũgama kana rĩrĩa maragĩthiĩ gwetha itĩrĩ na rĩrĩa marakĩmĩki deal iria tũkiguaga nĩ irathondekwo harĩa rũgongo Kalonzo nĩ aragia na nĩ akorwo create attention gwa kahinda kanene mũno tukiuria deal ici cikoragwo cikĩmĩkwo harĩa igũrũ rĩ nĩ cikoragwo cikĩrĩ personal kana mũndũ ũcio kana mũhecimiwa nĩ akoragwo na rĩciria rĩa Wanjikũ ũrĩa atongoragia thĩinĩ wa ngoro yake tukinyire hau niĩ ndikwenda kwaria ũhoro wa maya nĩ njuge atĩ aingĩ makĩandĩka kana makĩiguanĩra tũu nĩ makoragwo magĩciria mũno ũhoro wa Wanjikũ nĩguo nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ ma ciama na maũndũ marĩa cigaiga nĩ cigũtwĩkĩra ta rĩu kĩama gĩa chama cha kazi ndĩ memba wakĩo nĩguo nĩ tũraria mũno ũhoro wa wĩra na mbeca tũraria ũhoro wa andũ ethĩ kuona mawĩra nĩgetha mone mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yao ciama nĩ cina maũndũ maingĩ mũno mega iragweta no ũhoro ũrĩa wa harĩa wagweta wa kwarĩrĩria kana wa gwĩka deal nĩguo wacita deal icio maita maingĩ rĩmwe tokorwo na no ndĩcirie maita maingĩ tikoragwo hihi ciĩgamaine na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ ena mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na bũrũri witũ wa Kenya maũndũ maingĩ nĩ tũkorwo twĩcirie na njĩra ndikĩru makĩria nĩgetha ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri ũteithĩrĩrie Wanjikũ angĩkorwo tũraria ũhoro wa bũrũri wĩna ũkĩa wa ta gĩcunjĩ kĩa 50 thĩinĩ wa igana kana 60 thĩinĩ wa igana ĩtwo nĩ tũgĩthomaga mabuku na tũgakĩona riboti iria cikĩandĩkagwo itarĩ bengi ĩrĩa nene ya thĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ ũrĩa wahana ũgakĩrora ũgakĩona atĩ twĩna mathĩna maingĩ na mathĩna mau no nginya mecirĩrio na rĩmwe yorora TV rĩmwe no gũkorwo mathĩna ma insecurity ũkona bũrũri-inĩ wagire thayũ kwĩna kũndũ kũrarũo kwĩna kũndũ kũrakuo ta rĩu ndĩrerora TV rĩmwe ũgakĩona ũhoro wĩgiĩ nyamũ irakua na ũhoro wĩgiĩ ng'aragu rĩu mathĩna macio ma Wanjikũ mathĩna mau ma Wanjikũ nĩ njĩtĩkĩtie bũrũri ũyũ wĩna ũtonga na kĩgĩna kĩnene atĩ mathĩna ta mau tũgũkorwo twamahĩtũkire tene koguo arĩa magĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ciama nĩgetha kĩama gĩgĩkorwo gĩ mwena mũna ndikuona ta meciragia mũno ũhoro wa Wanjikũ tondũ angĩkorwo nĩ meciragia ũhoro wa Wanjikũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkĩte wega gũkĩra ũrĩa twĩkĩte nĩguo yes na rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikĩria o hanini tũkorwo tũgĩthiĩ ũrĩa thogora-inĩ rĩrĩa tũkĩendia o hanini
na tutanathiĩ na kĩũria ndenda gũcokeria kĩa A kana aca kana ũrĩa gũgĩcokia na ndenda wambe tũthirithie twacokereria kuma break na nĩ kĩũria kĩa rĩrĩ nĩ ihinda tũbatiĩ gũkorwo tũkĩaria cia gũcenjia gatiba. Urenda jokioro riu ucokioro riu o hanini tu hutio tuhe woni waku twacoka nĩ gũtũhe gĩtũmi gĩa kĩrĩa ũrenda nĩ kana kĩa anjĩria gũtũhe ita woni waku na aja nĩ na katiba itũ na ndio kana kwa rutha no ndikwaria muno katiba itũ nĩ katiba ĩmwe ya iria njega mũno thĩinĩ wa thĩ katiba itũ yathondekirwo na mũno makĩria tũrorete katiba ya Africa, South Africa. Taro githĩ thome katiba ya South Africa, kana Africa ya kusini. Na thogere thome katiba itũ kwanja chapter 4, ĩno yaragia ũhoro wa ihoto cia mũndũ. Ona mũndũ arigagwo nĩ katiba ĩrĩkũ arathoma tondũ nĩ kuhanĩrĩirie mũno. Ũgĩcoka ũrore maũndũ megiĩ ũhoro wĩgiĩ ta rĩu maũndũ mararagĩrĩrio ũhoro wa mbeca iria yathĩ thĩinĩ wa county, ũhoro wa devolution, nĩ ũkuona taru South Africa ndaweta na kũndũ ta Nigeria membere ũhoro wa devolution gũtukĩra nĩ magwetete tondũ ithuĩ gĩcunjĩ kĩa 15 thĩinĩ wa igana rĩmwe rĩ nĩ wega hagĩe na igweta rĩega rĩa kuga nĩ cigana cigũkorwo gĩthiĩ thĩinĩ wa devolution nĩgetha igathiaga no handũ wa kuga atĩ iria nini biũ cingĩ nĩ 15 no rĩu ũngĩthiĩ wandĩke uge nĩ 35 kana 50 thĩinĩ wa igana 50 thĩinĩ wa igana ta South Africa nĩguo mahana ũndũ ũcio ũngĩkorwo thĩinĩ wa watho na watho ũrũmĩrĩrwo nĩ kuga devolution nĩ kwagĩrithia bũrũri abo nyitĩrĩrio hau tũgũcokereria hau hakĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ gatiba mwĩgũrĩri wakwa tũba kũherera maũndũ makĩgiĩ ũteti o hanini tondũ ũteti ndũtwaranaga wega hatarĩ na gatiba na bũrũri ndũthiaga wega hatarĩ na maũndũ makĩgiĩ gatiba tũbe tũhutie gatiba hanini tũgĩcokereria maũndũ makĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri gĩkwĩrĩ ndũgakorwo gĩthiĩ haraya gĩtũ Kamau wa Mwangi na gakwĩra twathiĩ na mbere na tabarĩra ya Thandi cia ũteti na tukĩna mheshimiwa na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa arakĩaria mũikari wa kũrĩa Kanda na mũikari wa Kenya handũ hothe yarũma eci nĩ wakorwo gĩtaũkĩrwo makĩria na wakĩigua ndeto iria tũrathiĩ na mbere na gũtarĩria twĩkĩrie o hanini ndagĩka ĩmwe tũthiĩ thũgũrĩ-inĩ tũcokererie na tabarĩra ya Thandi cia ũteti. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndũgetekere gũtangĩka rĩngĩ ũgetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester marĩ ha gũkũninĩra mathĩna mothe marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kũndũ gũtiganĩte ta iganda-inĩ, mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, apartment-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Oho no mandiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga, ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre. Marĩria kũhĩtũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana ũmacerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Easter eno Timiza Loyal Limited mena ofa nene muno kũrĩa Maridi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres maradia 600,000 only. Warĩha deposit ya ngirigana ũkarĩhĩrwo ndege return ticket gũthiĩ kuona shamba yaku ĩka ĩmwe ũrenderio ngirigana rĩa 50. Warĩha 50,000 ũgatwarwo ũkone shamba yaku ĩrĩ 30 minutes drive kuma Malindi town ũgereire bypass njerũ ya Salagate. Gũkũ no ũrĩme mananathi thoko ĩho tondũ Timiza mena partnership na American Juice Company. Na hiyo macerere Royal Town Gituaba Plaza ngorofa ya 3 room number 14 thimone 0711082526. Wĩ hau na nĩ wĩriragĩria gũtambia ngumo ya wĩra waku ĩmenyeke na yandanduke na tondũ kwĩrirwo kĩara kĩmwe gĩtiũragaga ndarĩ. Gĩkũyũ TV
Twi haha tunyitanire gukuria biacara yaku wa thogora mubacirire. Ndugetikire gutigwo na thutha. Kwa uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0748 883 123 kana waranirie na marketing manager witu niwe Agnes kugerera 0753 913 939 kana utusherere wabici-ini citu niho Allsops Outer Ring Road Ruaraka, Gym Plaza second floor next to Naivas Supermarket, thutha wa Ola Petrol Station. Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu. Rĩu wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 nginyagia ciringi 300,000 o mũthenya harĩ kiumia kũgerera Nova Promotion. Ũrabatara o kũingĩra thimũ-inĩ yaku lipa na M-Pesa, paybill wĩkĩre 507090 ndoiga paybill 507090, account name wĩkĩre Gikuyu TV, amount wĩkĩre ciringi 90. Hau ũkorwo wĩ mũtaratara-inĩ wa kwĩhotanĩra mbeca baribari. Ririkana o ũrĩa ũgũtha maita maingĩ noguo mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhetũkĩtio nĩ Betting Control and Licensing Board nĩyo BCLB. Gikuyu TV, mũrori wa Mugikuyu. Yes, na tugecokereria mitambo-ini murero wakwa wa Gikuyu TV nzonathie break twakorwo twakiaria maundu makigie gatiba ni mutugeria guthathaura ni amu ngukwiraga nigetha utaukirwo na maundu makigie kiuteti na kihoto giaku gwita muikia wa kura na uri kotha gutwarithia bũrũri na mbere nigetha uhote gutua matua hihi nderwo ũguo ri ngurumirira ũũ kana ngurumire no nginya tukaria hanini maundu makigie gatiba na no korwo magire gutuhe itumi iria ungikiuga niki giragituma okorwo kienda gatiba ikorwo gicenjio na watariria maundu meri na nginya hihi ugithatha ure muno makiria hihi niki ungikigwa ugithingiririo muno makiria tukorwo tugicenjia gatiba. Ni wa mbere ni ati kuringana na kuma rĩrĩa twahĩtũkirie katiba mwaka wa 2010 rĩrĩ mweri wa kanana nĩguo kuri maundu tuonete na tukauga ati ni magĩrĩirwo nĩ gwĩcirĩrio mũno ũhoro wamo na ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũ wĩtagwo devolution. Devolution nĩ kũruta mbeca gatagatĩ kana thirikari nene ũgacitwara thĩinĩ wa thirikari cia matũũra. Gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma Kenya ĩthiĩ na mbere na njĩra nene na niĩ nĩ ndoraga na ngona ũguo ta ũhoro ũcio wa devolution kana ũhoro ũcio wa gũtwara mbeca thĩinĩ wa macinani na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte mawamo kũngana na mbeca icio. Rĩu handũ ha kwandĩka atĩ iria nini biũ ũngĩtwara nĩ gĩcunjĩ gĩa 15 thĩinĩ wa igana rĩmwe kana tangĩandĩka 35 thĩinĩ wa igana rĩmwe gĩcunjĩ kĩa 35 thĩinĩ wa igana rĩmwe cigathiaga nĩgetha tũkamenyaga ũũ nĩ ũndũ ũgwĩkwo na no nginya ũrũmĩrĩre watho. Niĩ rĩrĩa ndarora BBI nĩ nyonaga BBI atĩrĩrĩ, BBI ona maita maingĩ rĩrĩa ndĩrathiaga kandaraga njĩraga andũ atĩrĩrĩ kana BBI ĩna ũthaka na ĩna ũconi. Uconi wa BBI ni wa kuongerera iturwa nene. Icio atugate kwĩna gũkorwo kwĩna prime minister na nini ya prime minister erĩ. No menyeru office icio no nginya cikorwo ciĩna mahũthĩro ma mbeca ma maũndũ mangĩ no nginya gũkũgũrwo ngari no kwandĩkwo andũ no gũkũhũthĩrwo kĩna. Ucio ũkauga nini uconi wa BBI. No ũthaka wa BBI ũndũ wa kwarĩrĩria atĩ kũndũ kũmwe kwĩna andũ aingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ na nĩ kũraheo mbeca ciganaine na kũrĩa kwĩna andũ anini. Ucio nĩ ũndũ wa goro mũno. Ũndũ ũrĩa twĩraga na gĩthũngũ one man one shilling one vote. Mũndũ ũmwe ciringi ĩmwe kura ĩmwe. Reke hinya wa kura kana thogora wa kura ũkorwo ũiganaine. Nĩ ũreciria mũndũ wĩ kũrĩa mbunge arũgamĩte na ingĩrire na kana kũrĩa arũgamĩrĩire kwĩna andũ ngiri ta 10 na harĩ ũngĩ arũgamĩrĩire andũ ngiri 160 akĩheo mbeca ciganaine.
Rĩu mawĩra maya kana ũthaka ũyũ wa BBI ni no nyende wĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba kana wetherwo njĩra ũrĩa ũngĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba. Koguo gũcokia kĩũria gĩaku ũhoro wa gũcenjia gwa katiba na katiba ti kĩrĩkanĩro kĩa Ngai. Ona ndĩrĩ waigua handũ kĩrĩa wathe nĩ gĩgũthiĩ gĩcenjio haha kana harĩa hangĩ kana handũ gĩgũikarĩrwo thĩ. Nĩ waigua aca tondũ ona rĩu gũkĩragwo atĩ nĩ Ngai waheanire hinya ũcio wa gũkĩandĩka. No katiba yandĩkĩtwo nĩ mũndũ nĩ ataaramu mokire. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩho nĩ atĩ ũngĩrora mũno ningĩ ũhoro wa katiba nĩ atĩ katiba nĩ yandĩkagwo kũringana na harĩa mumĩte. Ta rĩu tũkĩandĩka katiba kana katiba ĩno ĩrĩũka rĩ tũrarĩ ũhoro wa mũndũ wathĩte bũrũri ũyũ mĩaka 24 nĩguo nĩkĩo gwatuĩkire atĩrĩrĩ mũnene wa bũrũri no wathire bũrũri tamu ici igĩrĩ mĩaka 10 na ndangĩkĩria hau. Koguo katiba nĩ kũringana na ũrĩa twarĩ mbere. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno maragĩrĩrio gwatuĩka atĩ ona atumia nĩ makoragwo marĩ anini mbunge-inĩ. Nĩ twĩkĩre handũ ha kuuga atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 2 thĩinĩ wa 3 no nginya gĩkorwo atĩ nĩ kĩa gender gĩtigakire gĩkĩa gender. Koguo katiba nĩ yandĩkwo kũringana na harĩa mumĩte, history yanyu nĩ ĩrĩkũ, maũndũ marĩa mamũhĩtũkire nĩ marĩkũ. Koguo ũngĩroma katiba itũ nĩ ũkuona kwĩ maũndũ mamwe mekĩrirwo nĩ ũndũ wa kũringana na kũrĩa twaumĩte. No rĩu thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte mĩaka 12 nĩ tuonetie wega biũ kũrĩ maũndũ tondũ nĩ gũkorwo tũgĩciria na nĩ ũhoro ũcio wa devolution ndagweta kuongerera mbeca na kwandĩka thĩinĩ ũkorwo ũcio thĩinĩ wa katiba na kuongerera ũhoro wĩgiĩ kana gũtũgĩria mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũmwe ciringi ĩmwe kura ĩmwe. Tondũ ũndũ ũcio ona ũngĩũrora wee niĩ he mweke ndarĩ chairman wa CDF ya Kandara mwaka-inĩ wa na ngĩona atĩ mbeca iria ũraheo mbeca ũkona ũragĩrĩire kũgaya mbeca icio ũkarigwo gũcigaya atĩa. Tondũ arĩa maiyũrĩtie mbeca icio nĩ tuga wĩna mirioni 7 na arĩa maiyũrĩtie nĩ ta 7,000 kana 6,000 ũkagĩrĩire kũgaya mbeca icio igakũrigithia. Ũkona mũndũ araheo 3,000 araheo 4,000 rĩmwe nĩ tũraiguaga atĩ kũrĩ kũndũ ũkona mwana ũmwe nĩ araheo 24,000. Rĩu no nginya tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo twĩtaga na gĩthũngũ equity thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha tũhane ta tũiganaine ithuothe. Na mũno makĩria atĩ nĩ tũraimwo mbeca nyingĩ na nĩ kũroneka atĩ mbeca nyingĩ irauma kũndũ kũna mwacoka inyuĩ nĩ mũraheo nini. Atĩ keki yarugwo keki yothe na inyuĩ nĩ mũrehete gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gĩa keki mwacoka mũkagaĩrwo keki ĩrĩa nini. Ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba. Tondũ rĩrĩa ũndũ wĩkĩrĩtwo na ũgatuĩka watho nĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ no nginya ũrũmĩrĩrwo na ũngĩaga kũrũmĩrĩrwo mũndũ no agĩe na kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ. Nĩguo nathiĩ igoti-inĩ igoti rĩtuaga macira kũringana na watho ũrĩa ũkĩrĩ ho. Koguo maũndũ ta macio na niĩ no ũngĩnjũria no nyende marũrũ mũno ũhoro wĩgiĩ katiba itũ. Nĩ wakorwo ũkĩgwetha hanini maũndũ magĩkĩgiĩ BBI na mĩtũkĩrĩ nawe break hano twaragia na twahutĩrĩria o hanini maũndũ magĩkĩgiĩ BBI na hihi mwĩroreri witũ agakĩũria atĩrĩrĩ BBI ĩno yathire gũgĩtuĩka igoti-inĩ rĩa rĩtua nĩ njũru rĩ kaĩ yakĩrĩ njũru nginya hatirĩ maũndũ mega makĩrĩ BBI-inĩ ĩyo. BBI igoti tikuga rĩaugire nĩ njũru tondũ wagweta uga atĩ igoti rĩaugire nĩ njũru. Igoti rĩaugire watho ndwarũmĩrĩirwo kũrehe BBI na ũũ ndagweta igoti rĩtuaga watho kana rĩtuaga macira kũringana na watho ũrĩa wĩho. Nĩguo na gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩngĩtua cira kũringana na meciria mao kana ũrĩa maregereria marũmagĩrĩra watho. Ona magĩtua cira magothomaga makauga watho mũna ũraiga ũndũ mũna mũndũ eka ũũ wahagwo mĩaka ĩno ũguo. Igoti no kuga rĩaugire atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndũnarũmĩrĩra mũtaratara wa watho tondũ ũtarĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa katiba itũ. Katiba itũ yugĩte atĩ no ĩcenjio na njĩra igĩrĩ, no ĩcenjio na njĩra ya bunge ĩrĩa ĩtagwo parliamentary initiative na no ĩcenjio na njĩra ya andũ ĩrĩa ĩtagwo popular initiative andũ ene gũthiĩ kũrio. Rĩu maũndũ maingĩ ma BBI marĩ ma andũ makorio. Rĩu igoti rĩtiarũmĩrĩire njĩra ĩyo na gũkoneka ta rĩu ũhoro ũcio wa BBI ta wanjĩrĩirie kuma kũrĩ mũndũ kĩũmbe kana andũ kĩũmbe macemanĩtie makauga ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Rĩu andũ matiũri rĩu popular initiative ũgĩthiĩ ũrĩa katiba nĩ yugĩte wega maũndũ maya katiba ndĩngĩcenjio maũndũ maya andũ matorĩtio. Koguo ti atĩ nĩ igoti rĩonire maũndũ moru no kuga maũndũ maya matiarũmĩrĩire watho kũringana na watho wagĩrĩire.
na nĩrĩngĩ mũkenya agakĩũria atĩrĩrĩ nĩ igoti nĩ rĩakĩrũgamirie na rĩkiuga hihi he mĩtaratara ĩyo ndĩagĩkĩrũmĩrĩirwo na mũkenya agakĩũria hihi maũndũ marĩa makĩrĩ mega marĩa niĩ ndĩ ta mũkenya ndahotete gũthoma-rĩ magakinyanĩra atĩ kana magathiĩ ũguo more na rũhuho. Rĩu magĩkinyanĩra na njĩra njega na gwĩciria njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmĩrĩra kũrehe maũndũ maya mega ma BBI nĩguo na marehwo na njĩra ya kũrũmĩrĩra watho. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ na nĩ ngwĩciria nĩ ihinda rĩragire tondũ rĩu tũkĩrorete ithurano-inĩ maũndũ nĩ marateng'era mũno. Hena wagĩrĩru wa gwĩciria kũria andũ marehe maũndũ ma ũgarũrũku thĩinĩ wa katiba na njĩra nyamũ ĩtagwo referendum. Tondũ ũngĩririkana ũrĩa igoti rĩaugire maũndũ marĩa matũmire ithuĩ tuge BBI ndĩkũhĩtũka nĩ maya na ũndũ ũmwe warĩ wa kũrehe ũhoro ũcio wa referendum. Na ũhoro ũcio wa kũrehe ũhoro wĩgiĩ kĩnyamũ gĩtagwo public participation. Public participation nĩ kuuga atĩ andũ no nginya makorwo marĩ ho maũndũ-inĩ angĩkorwo harĩ maũndũ maratuo na maũndũ maya nĩ makoragwo me thĩinĩ wa mũtũrĩre wao, andũ no nginya makorwo marĩ ho nĩgetha makorio ciũria na makauga. Rĩu rĩrĩa gwatuĩkire maũndũ macio matinekwo thĩinĩ wa BBI nĩkĩo igoti rĩaugire ũndũ ndũnarũmĩrĩra watho. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ atĩ ũguo wokire kĩũria na nĩ njugire niĩ njokagia ciũria tondũ niĩ ndĩ mwarimũ. Kĩũria kĩũria nĩ atĩ maũndũ maya mega no twarĩkia ithurano maũndũ maya matangĩcirio na mahiũhio na kũgĩa na referendum nĩgetha maũndũ maya mekĩrwo thĩinĩ wa watho. Tondũ rĩrĩa kwagĩa na referendum kana ũndũ ũcio mũnene wa andũ kũũrio ciũria nĩgetha makauga ĩĩ kana aca. Rĩu kana ũngĩririkana nĩ kwarĩ na ũhoro ũrĩa twarĩ naguo wa referendum andũ arĩa maugaga nĩ marenda mwena wa Irigu angĩ mwena wa Icungwa. Kwĩ maũndũ marĩa makĩrĩ ho, maũndũ macio no marehwo na mekĩrwo thĩinĩ wa katiba na njĩra ĩyo ya kũũria andũ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrũmĩrĩire watho wa popular initiative kana ũndũ wa kũũria andũ ciũria makauga ĩĩ kana aca. Ũndũ ũcio no wĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba. Tondũ katiba itũ ĩrĩ maũndũ ĩgwetetekaga maũndũ maya matingĩcenjio nginya na nĩ mbunge, no nginya andũ mathiĩ makorio ciũria. Koguo maũndũ macio mega mau twagweta ta rĩu ndagweta mohoro wĩgiĩ devolution kuongerera mbeca na kuuga nĩ cigana igũtwarwo kũũria nĩgetha igatwaragwo. Ũhoro ũcio wa mũndũ ũmwe ciringi ĩmwe na kura ĩmwe ũcio naguo nĩ ũndũ mwega. Rĩu maũndũ macio no nginya mathiĩ magerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho nĩgetha macoke moke marehwo thĩinĩ wa katiba. Tukĩhutia hanini maũndũ magĩkĩgie BBI o hanini tũtimo tũgũkĩarĩrĩria na njĩra nene mũno makĩria-rĩ, BBI nĩ yarĩtie ũhoro wa kuongerera icigo cia ũmbunge na nĩ ciahutĩtio mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ gwatuĩkaga nĩ gũkĩongererwo cigana ona haha na harĩa. Na wongereri wa icigo ici cia mbunge-rĩ rĩngĩ wokaga kũguna kana nĩ mũikari wa kũrĩa Mount Kenya wagunĩkaga-rĩ kana nĩ andũ kĩũmbe handũ hana magunĩkaga? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno ona Kamau wa Mwangi. Thĩinĩ wa watho witũ wa katiba-rĩ nĩ ugĩte atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩndũ kĩhana tarĩ constituency ikorwo ciĩna andũ mahana ta maiganaine. No woe andũ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũcoke ũgayanie na constituency iria tũkĩrĩ nacio 290. Rĩu nĩ gwĩkĩtwo ithabu nĩrĩo rĩekĩtwo na rĩkoneka atĩ constituency ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩtie andũ 166. Rĩu iria cioneka nĩ ikĩrĩtie andũ acio nĩcio ciatuĩkaga atĩ nĩ ikũgayanio nĩgetha rĩu tũhote kũgĩa na constituency ciĩna andũ mahana ta maiganaine kana nyamũ ĩno ĩretwo quota. Rĩciria rĩu kuga kana nĩ rĩa gũteithia andũ kana ti rĩa gũteithia andũ-rĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mũndũ akĩgweta. No gwĩciria kĩngamaine oro na arĩa tũrauga mũndũ ũmwe kura ĩmwe ciringi ĩmwe. Tondũ gwĩ constituency cia andũ anini mũno ũrĩa ngũgwetete. Kwĩ mũndũ wĩingĩraga mbunge na kura 9,000 na arĩa ũngĩ wĩingĩraga mbunge na 160. Koguo quota ĩyo nĩ kuga andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ganyana na constituency cigana tuge constituency ndĩgakorwo ĩkĩrĩtie andũ 163. Rĩu hau hakinya hau gũgĩtuĩka nĩ gũkena constituency ingĩ. Ndũndũ rĩkĩ mũndũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa kaũndũ twakorwo twaria twĩ nawe haha tũikarĩte thĩ, kaũndũ gatĩ mũingĩ ũkagokĩrwo atĩrĩrĩ niĩ mwerwo muongerere ici na nĩ mũndũ wenda kwĩguna we mwenyewe na nĩ wamataũkĩria wega atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wĩkĩirie gĩgatiba na ti ũndũ ũkĩrĩ kana ũkĩrĩ wa mũndũ kĩũmbe. Na tũko tũkĩhera hanini maũndũ-inĩ makĩigie gĩgatiba na tũcokereire maũndũ magĩkĩigie ũteti na rĩu gĩakĩrĩirie mwaki kwa ihinda rĩrĩ. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akĩingĩra ũteti
na akiuga nĩ arakĩrĩ kahinda ka wĩra ndũngĩ tũragetereire nĩ karakĩrĩ kahinda gake ka wĩra na akĩrĩkia wĩra agĩcoke harĩa mwena wa Kiambu kana kũrĩa mwena wa Gatũndũ akĩhurũke akĩrorere mawaitha makĩgeragwo gwake mũciĩ ndũkĩhiwo nĩ waku kĩrĩ ũrĩkũ atĩ haha nĩ arĩkia itĩna rĩake na nĩ acoka thĩinĩ wa active politics nĩ ũngĩnjũria rĩ rĩrĩa mũnene wa bũrũri aingĩra thĩinĩ wa siasa na njĩra ĩyo aingĩrĩte nĩ njĩra ĩyo ya kwĩyaũra ũguo atĩ nĩ aingĩra ũteti-inĩ nĩ ta wĩingĩrĩte thĩinĩ wa nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ringi ya gũthakĩra ũgundi nĩ kuonania ũronania atĩrĩrĩ we onawe nĩ wĩharĩirie kũrũa nĩ wĩharĩirie kũhũrwo ona kana kũringwo niĩ meciria makwa ũngĩnjũria Kamau wa Mwangi rĩ niĩ no njuge atĩ niĩ ndikuona tarĩ wega mũnene wa bũrũri kũingĩra thĩinĩ wa ũhoro wa ũteti na rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa 180 thĩinĩ wa katiba itũ kiugĩte atĩ mũnene wa bũrũri nĩwe mũcokanĩrĩria kana nĩwe kĩonania kĩa ũrũmwe wa bũrũri kana ũrĩa twĩtaga national symbol rĩu rĩrĩa wathiĩ mwena ũmwe na wauga atĩ ũyũ nĩwe ndĩrenda rĩ nĩ wahana ta wathutũkania arĩa a mwena ũrĩa ũngĩ na niĩ ngakĩririkana mũgathe Kĩbakĩ tikuga atĩ ndarĩ na mũndũ ũrĩa endaga no ningĩ ndokaga kuga atĩ ũyũ nĩwe ndĩrenda niĩ kana kwĩra andũ niĩ ũyũ nĩwe gwĩkĩra campaign tondũ rĩu rĩrĩa wambĩrĩria gwĩka campaign we ndũkamake kũhakwo ndoro na kũhakwo macũrũ tondũ nĩ ũkũhakwo macũrũ nĩ ũkũhakwo ndoro na nĩ ũkũrumwo tondũ gũkĩrĩ angĩ magĩthiaga na ciara cia kũrumana na koguo niĩ ũngĩnjũria niĩ woni wakwa nĩ atĩ kũrĩ mũndũ ũgũkwĩra atĩ mũnene wa bũrũri ena kĩhoto gĩake kũringana na katiba tondũ nĩ mũndũ na hau nĩ njĩtĩkĩrĩte tondũ nĩ mũndũ tondũ mũndũ akĩna kĩhoto gĩake ũgĩthiĩ thĩinĩ wa katiba itũ gĩcunjĩ kĩa 33 nĩ gĩkoragwo na ũhoro warĩ wa kuga atĩ o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩake ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũteti na maũhoro wathani wa bũrũri na atĩa na mũndũ ena kĩhoto gĩake gĩa kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa ekwenda no ũrore ũguo na uge nĩ aragĩũka kana arakĩrũmĩrĩra gĩcunjĩ kĩu gĩa katiba no rĩu rĩrĩa wĩ mũnene wa bũrũri tondũ mũndũ wothe mũnene wa bũrũri akoragwo arĩ mũndũ special na njĩra ya atĩ ũyũ rĩrĩa ararorwo kana rĩrĩa aroneka e mũnene wa bũrũri rĩu rĩrĩa ũkĩra ũteti-inĩ rĩu no nginya wĩharĩrie kũhũrwo gwĩtirio macũrũ na gwĩtirio ndoro koguo niĩ korwo nĩ niĩ we kana korwo nĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa iratũ icio ndingĩendania njĩra ya mũndũ ũrĩa ndĩrenda athurwo na ndingĩrehe hane ta ndĩrarehe ũndũ hana tarĩ rũmena kũrĩ mũnini wakwa atĩ nĩgetha ndagathurwo nĩguo aca na twĩyũria atĩrĩrĩ tũkĩrute wĩra ta ndikwenda kuga nĩ kũhũthĩra kiugo kĩu kĩa wĩra wa ta wanabii tuge prediction na tuge atĩrĩrĩ kana tũkorwo tũgĩkĩũria atĩrĩrĩ na mũkenya nĩ arakorwo gĩkĩũria atĩrĩrĩ hihi ta kũhũthĩra kiugo hihi kũgĩgakinya atĩ ũrĩa aranyita mbaru ndanaingĩra hihi gwakorwo kũhana atĩ kinyitania na rĩrĩ hihi korwo nĩ agakĩingĩra rĩ kana hihi korwo nĩ agakĩingĩra rĩ ũkahana ũnyitithanie ciũria icio cirĩ ciaria ũngĩririkana mwaka wa 2002 ũrĩa wathaga bũrũri ũyũ etagwo Daniel Arap Moi His Excellency Daniel Arap Moi ũrĩa wathaga mbere na aingĩrĩte mwaka-inĩ wa 1978 mwaka wa 2002 nĩ orotire mwathe mũrũi wa Kenyatta akiuga ararora akora mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria nĩ ũyũ na hihi anga ndakĩhĩtĩtie tondũ nakora akĩingĩrire hĩndĩ ĩyo ndakĩingĩrire mwaka wa yacokire akĩingĩra na agĩthiĩ mĩaka 10 rĩu ũyũ angĩaga oguo wagweta hena njĩra igĩrĩ ũyũ aranyita mbaru rĩ no aingĩre kana age kũingĩra angĩingĩra rĩ nĩ gĩkeno kũrĩ we na nĩ kũrarorwo gũkoneka atĩ hihi aramũnyita mbaru nĩgetha maũndũ marĩa mothe ekĩte ma gũteithĩrĩria bũrũri wathani-inĩ na maũndũ megiĩ ũkũria na indo iria iragĩthondekwo thĩinĩ wa bũrũri kana projects ciake nĩ gũthiĩ na mbere itigũtiganĩrio tondũ maita maingĩ rĩmwe mũtongoria nĩ okaga aingĩra wĩra-inĩ agatiganĩria iria irekagwo mbere akambĩrĩria koya ciake koguo hihi angĩthiĩ kĩmũthĩrio kĩu wakĩhũthĩra hihi angĩthiĩ ũguo aingĩre rĩ nĩ egũtwarithia wathani wake na njĩra ĩhana ta
turari nayo mbere miradi guthii na mbere wathani ndugucenjia muno hihi angĩaga kũingĩra ũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩkorwo wĩho nĩ atĩ no hambe honeke atĩ ũyũ nĩ arahanaga ta arahĩtithia andũ njĩra na no honeke andũ ũndũ ũkũhana ta ũkũrehe kĩndũ kĩhana tarĩ rũmena na njĩra ya atĩ ũrĩa ũrendagwo ndanaingĩra na ũrĩa waingĩra nĩ ũyũ ũtarendagwo rĩu we ũramũrũgamĩrĩra ũrĩa atĩ nĩgetha ingĩra nĩ ya kũingĩra rĩ ũkũrora nako kana ũgũthiĩ atĩa kana wathani ũgũkorwo hana atĩa na project ciaku cigwĩka atĩa rĩu no ũkire ũthethi ũyũ waingĩra nĩgetha agĩthiĩ na mbere na wathani na agĩka project ici ciaku ũrakĩanjĩrĩirie koguo ũngĩrora wĩkĩre ũndũ ũyũ thĩinĩ wa rakiri njĩra ĩrĩa njega hihi nĩ kwaga kũnyitĩrĩra mwena ũyũ nĩgetha waingĩra mwena ũyũ we ndĩ na thĩna waingĩra mwena ũyũ we ndĩ na thĩna ũkuga atĩ twarũmĩrĩra watho wa democracy atĩ andũ mathura mũndũ ũrĩa marenda na ũrĩa mathura nĩ ũyũ na hatirĩ thĩna ndetĩkĩra angĩkorwo nĩ maremwo ũyũ ũraugĩte rĩ mathura ũyũ rĩ mathura na njĩra ya democracy na ndetĩkĩra nĩ ũkũhota kwĩyeheria na njĩra ta ĩyo no angĩkorwo nĩ ũronetie ũrĩa ũrenda bũrũri ũthiĩ wage gũthiĩ guo no ũkorwo wĩna thĩna mũnene mũno nĩguo na gĩkĩ na tũthite mũndũ tũkorwo tũgĩikĩria o rĩngĩ na tũgĩcokererie na ikereka rĩa mũico ndakĩmenya nĩ ũrarũgama gĩtĩ kũrĩa mwena wa Kandara na ndĩrenda rĩu tũgĩcokererie ikereka rĩa mũico tũkorwo tũgĩkĩarĩria aikaria kũrĩa Kandara no tũkĩhere mandũ makĩgiĩ ũteti na ũtongoria wa gĩbũrũri tũcoke kũrĩa mwena wa Kandara na gwĩtwĩre hihi nakũ ngũragĩthiĩ atĩa kana kũu no marũga macini ũkĩni anyway tũgĩcokereria mwerĩro wakwa tũgĩcokereria tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico ndĩrona thaa ithano gũkirie gũkinya tukoragwo tukĩtiria tabarĩra ĩno ya Thandi cia ũteti na niĩ Kamau wa Mwangi barũthi wa jeshi na jeshi ya Kandara no tũkorwo tũkĩaria na tũkĩigua kana mheshimiwa nĩakĩmũbangie maũndũ kana nĩakĩrĩ na rĩciria rĩa jeshi thĩinĩ wa manifesto yake ũndũ wa kũrwo gĩthiĩ haraya tũthiĩ thũgũrũ-inĩ ndagĩka oro ĩmwe nĩ tũracokereria ndũgathiĩ haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Kamata pesa, kamata pesa. Umetoa wapi hizo zote? Wewe haujachanuka wewe. Unangoja nini? Loto inapeana 1 million daily, alafu 5 million kila wiki. Na kama niko na relax. Alafu pia by the way, kuna Propox ya 2016 version inapeanwa. Dosika na Loto leo. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Tukutane every Wednesday na every Saturday hapa tukipeana pesa. Na kwa M-Pesa paybill number 77700 account name Gikuyu. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndũgetekere gũtangĩka rĩngĩ ũgetha motungata ma Biodigester amu Ramua Biodigester marĩhaga gũkũninĩra mathĩna mothe marĩa ũkoretwo ũgĩtũngana namo. Aya maheanaga motungata ma installation of Biodigester system kũndũ gũtiganĩte ta iganda-inĩ, mathukuru-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, apartment-inĩ na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Oho no mandiraga na construction of underground tank, water ATMs, milk ATMs, salad ATMs, borehole drilling, construction of wastewater treatment system na mangĩ maingĩ. Wĩra wao nĩ wa gwĩtĩrwo nĩ gũkorwo matigagĩrĩra gũtirĩ kĩhera kĩũru kĩranunga. Ndũrĩbataraga exhauster na marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre.
mariria kuhitũkĩra 0715 768 669 o rĩngĩ 0715 768 669 kana ũmacerere barabara-inĩ ya Eastern Bypass. Jichanue dosika na loto leo. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Si hayo tu, chomoka na brand new Probox 2016 model Jumamosi hii. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700 account name Gekoyo. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na udosike sasa na loto. Changamka cheza loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Easter eno Timiza Loyal Limited mena offer na muno kore ya malidi Timiza Green City Phase 3. Imagine 5 acres maradia 600,000 only. Wale ha deposit ya grigana ukareherwo dagari tank ticket uthie kuona shamba yaku ikemwe urenderio grigana na 50. Wale ha 50,000 ugatwarwo ukone shamba yaku ire 30 minutes drive kuma Malidi town ugereire bypass jaro ya Salagate. Goko no ureme mananathi thoko iho tondu Timiza mena partnership na American Juice Company na iyo macerere Royal Town Gituaba Plaza gorofa ya 3 room number 14 limone 0711 082526. Jaba! Hey, Wilson! Karibu kwangu. Karibu yako. Kuzu umekuwa tu shamba boy. We, jichanue bwana. Dosika na loto. Jichanue dosika na loto leo. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Si hayo tu, chomoka na brand new Probox 2016 model Jumamosi hii. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700 account name Gekoyo. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na udosike sasa na loto. Changamka cheza loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We hau na ni wiriragiria gutambia ngumo ya wira waku imenyeke na yandanduke na tondu kwerirwo kiara kimwe gitiuragaga ndari Gikuyu TV twi haha tunyitanire gukuria biacara yaku wa thogora mubashirire ndugetikire gutigwo na thutha kwa uhoro makiria tuhurire thimu kugerera 0748 883 123 kana waranirie na marketing manager witu niwe Agnes kugerera 0753 913 939 kana utusherere wafici-ini citu niho Allsops Outer Ring Road Ruaraka Gym Plaza second floor next to Naivas Supermarket thutha wa Ola Petrol Station. Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Marori wa kwanta cokerire mitambo-ini ndana tina ndaika nyingi muno makiria na he kiuria kiurio haha na rere gukiuria na nyongerere kiuria kingi iguru wa giki na murori uyu akorwa kiuria atiri nguria muthuri ucio akiuria kimwe ni wega munini wa bururi gwathikira munene wa bururi ndikiongerere na riri andu aya erire mari barutini marieri acha yakiuria kiu ni aha munene wa bururi niwe munene wa munini wa bururi niguo nita headmaster na munini wa kerino wa thukuru munini wa headmaster no nginya rumilire headmaster headmaster kana munini wa chief kana no gia assistant chief that's kana riri kana ukiugereje muthuri na mutumia makiri nyumba
muthia ukiria no kiugo guo no munini wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtĩa kũrũmĩrĩra mũnene wa bũrũri arauga nĩguo na nĩgetha mahote kũrutithia wĩra marĩ hamwe wega na thĩinĩ wa maũndũ nake maũndũ marĩa mũnene wa bũrũri areka rĩ nĩ wega agakoragwo munini wa bũrũri onake nĩ aramamenya rĩu ũhoro wa handshake rĩ rĩmwe tũiguaga atĩ munini wa bũrũri nĩ oĩ rĩmwe tũkaigua hihi ndoĩ nĩguo ũndũ ta ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo warĩrĩirio nĩ marĩerĩ nĩgetha makuithania ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũrarũmĩrĩra na tũrarũmĩrĩra njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa ũndũ mũna koguo gũcokekirie nĩ kuga nĩ nĩ ũngĩnjũria nĩ gũkiuga aya nĩ wauga na ngorwo ningĩ mũkenya arakĩũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na nĩ ho gwakorwo wa gweta hanini njoke ngũkũũria kĩũria oho rĩ twathire mbarũtĩ-inĩ twĩ nawe na rĩngĩ ngĩthurwo gĩtĩ gĩkĩ rĩ ndathurirwo tondũ ng'ania nĩonire rĩtwa rĩakwa rĩho na nĩ wakĩrega kũnini kũrundi thĩinĩ wa decision making ingĩ wakĩmĩki kana ngwaga gũgwathĩkĩra nĩkĩ ndĩranyita wahana tũrahũthĩra gĩtũmi gĩakwa gũgwathĩkĩra nĩguo nĩkĩo ndĩragweta ndauga atĩrĩrĩ tũtirĩ twamenya wega biũ kana mũnini wa bũrũri mũnini wa mũnene wa bũrũri thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩekĩrĩtwo ho kana nĩamenyire nĩ ũkũhanĩka nĩguo na tũtirĩ twamenya biũ kana mũnene wa bũrũri nĩerĩre mũnini wa mũnene wa bũrũri atĩ nĩagwĩka ũndũ ũcio ũndũ ũcio ndũrĩ waumũkana wega biũ no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ũhoro wĩgiĩ wathani mũnini wa bũrũri munini wa mũnene wa bũrũri marutaga wĩra na mũnene wa bũrũri na makoragwo matũranĩte marĩ erĩ na thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe mareka na rĩu ũngĩrora mũnene wa bũrũri kũrĩ maũndũ agwetaga akauga atĩ he maũndũ mũnini wa mũnene wa bũrũri ekaga amonaga ta matarĩ mega kana ndagĩrĩirwo nĩ kũmeka tarĩ ũhoro ũcio wa gũthiũrũrũka kana kwanjĩria kampeni tene nake akauga atũmirwo kũhingũra mĩrandi nake akauga atũmirwo kũhingũra mĩrandi no ona ũngĩrora mũno nĩ kampeni yathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo koguo nĩ harĩ na wagĩrĩru wa gũkorwo hena ũiguano mũtumia na mũthuri no nginya makorwo maiguanĩte thĩinĩ wa mũciĩ headmaster na deputy wake na mũnini wake no nginya makorwo maiguanĩte thĩinĩ wa thukuru nĩgetha thukuru ithiĩ na mbere rĩu maũndũ maya maingĩ nĩ maroneka hakoneka atĩ ũiguano ũcio ndũkoretwo ũrĩho gatagatĩ ka mũnene wa bũrũri na mũnini wa mũnene wa bũrũri na gũkoneka atĩ ta kwĩ maũndũ mataiguanĩire o kĩambĩrĩria nĩgetha rĩu ũyũ mũnini wa mũnene wa bũrũri ecirie rĩu ũndũ ũrĩa wĩgiĩ ũngĩmũteithia nĩ kwambĩrĩria gwĩka kampeni ciake nĩgetha akoya gĩtĩ no tũkĩririkana mũnene wa bũrũri nake nĩaugĩte we tũngĩruta wĩra tũrĩ hamwe thikũ citũ cia mũthia-inĩ niĩ nĩnga gwĩkĩra kampeni nĩgetha ũkorwo woya gĩtĩ kĩu kĩa mũnene wa bũrũri no ndũrakĩona rĩu mũnene wa bũrũri ndarakĩmũteithĩrĩria gũkĩoya mahanĩte ta marĩ mĩena yerĩ marĩ mĩena tofauti ũyũ agetha njĩra ciake no ũngĩ agetha njĩra cia kũrũgamĩrĩra ũngĩ nĩgetha arũgamĩrĩre gĩtĩ rĩrĩa tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa Kandara na ndakĩmenya ndĩna ndeka ta ithano ũguo ithathatũ citigarĩte tũkorwo tũkiumĩra mĩtambo-inĩ na mathaa ma andũ arĩa makĩrĩte kwĩrorera movie nĩ makinya na rĩrĩa ũkorwo ũgĩtwĩra kũrĩa Kandara nakuo nĩ ũtwĩrire nĩkĩ gatũma wĩcirie Kandara no thaa ici korwo tũkwĩrania atĩrĩrĩ Kandara ona wagĩciria Kandara ũngĩciria Kandara ũcoke ũkinye hau ũgwĩciria nĩ maũndũ marĩkũ ũrona hena mathenya haha ingĩthiĩ ithenya rĩrĩ ndĩta engineer rĩ ndĩta mwecimiwa wao rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na Kandara ĩkĩagagĩre makĩria gũkĩra hau rĩ niĩ thĩinĩ wa manifesto yakwa rĩ na kwaria na njĩra nguhĩ mũno tondũ ĩkĩrĩ na maũndũ maingĩ he maũndũ matano ngoragwo ngĩciria ũhoro wamo na ũndũ wa mbere nĩ kuongerera hinya kũrĩ atumia na athuri na anake ĩrĩa twĩkĩte na gĩthũngũ empowerment tarĩ ũhoro wa youth rĩ kũmongerera hinya rĩ nĩ maũndũ megiĩ maũndũ marĩa mangĩka nĩgetha meteithie ũhoro wa mathako ũhoro wa ũrĩmi ũhoro wa tarĩu nĩ ndĩciragia ũrĩa tũngĩatirithia ũhoro wa project cingĩteithia andũ ethĩ tarĩu ũhoro wa kũrĩithia ngũkũ kana tũcui ũhoro ũrĩa tũngĩongerera thogora thĩinĩ wa ũrĩmi witũ ta makorobia mau nĩ maũndũ njũĩ mangĩteithia andũ ethĩ mũno na ũhoro wĩgiĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ kuongerera hinya atumia ũhoro wa ikundi cia atumia na atumia ũcio nĩ ũndũ ũmwe niĩ ngoragwo ndĩnaguo mũno ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa manifesto yakwa rĩ nĩ ũkorwo ũhoro wa gĩthomo
na ni ndihagira ciana nyingi muno horo wa githomo tondu nĩ githomo nĩ kĩrĩ bata gũkorwo horo wa gĩthomo horo wa ũrĩa tũngĩhota gũteithia maũndũ ma ECD ũhoro ũrĩa tũngĩhota kũnyitĩra mathukuru maitũ nĩgetha meke wega nĩgetha tũgĩe na arutani ega na ciana irathoma wega. Ũhoro wa maĩ nĩ ũndũ wa gatatũ niĩ nĩ njũĩ Kandara o mũciĩ no kũrĩ na maĩ tondũ Mũrang'a ona tugaga nĩrahe Nairobi maĩ kũrĩ njĩra tũngĩetha nĩgetha o kũndũ gũkorwo kũrĩ na maĩ. Nĩ tũkorwo twĩna thĩna wa maĩ ũkonaga thĩinĩ wa mĩciĩ ĩna nĩ ta mũciĩ ũmwe wĩna maĩ rĩu maĩ nĩ ta gĩcunjĩ kĩa 25 kana gĩcunjĩ kĩa 30 thĩinĩ wa igana ũrĩa mĩciĩ ĩhetwo maĩ rĩrĩa ciĩ ũhoro wa maĩ mũno ũrĩa tũngĩhota gũteithĩrĩria ũhoro wa maĩ. Ũndũ wa kana kũrĩ maũndũ nyonaga tũngĩka mahingũre constituency itũ mũno ũhoro wa miradi ya kana maũndũ na infrastructure. Infrastructure tũraria ũhoro wa indo ta thibitarĩ ya Kandara kũmĩthondeka nĩgetha ĩkorwo ĩ level 5 ĩyo no ĩtũteithie handũ hanene mũno. He bara niĩ njugaga bara ici nĩ cia gwĩkĩrwo rami ona rĩrĩa ndarũgama nĩ njĩraga ndĩna bara ta 5 njũĩ nĩ cia gwĩkĩrwo rami. Ta rĩu bara ya kũrĩa gwitũ wodi ya Ngararia handũ hetagwo Kaha-inĩ gũka Kaburuge kuma Kaburuge thiĩ Kĩbereke na kuma Kaburuge ithie handũ hetagwo Kĩranga na kuma Kaburuge ikũrũ gĩtagwo Mũgeca na thiĩ Macamba-inĩ na kuma Mũgeca yũke handũ hetagwo Njĩra-inĩ Mũrũka. Iyo nĩ bara ya gwĩkĩrwo rami ĩkũhingũra wodi 4 oro rimwe ĩkũhingũra Ngararia na Mũrũka na Gaicajirũ na Karũngũ-inĩ. He bara ĩngĩ njugaga nĩ ya gwĩkĩrwo rami handũ hetagwo Caragũ ĩgereire handũ hetagwo Gathũgũ ĩgathiĩ handũ hetagwo Kĩrigithũ ĩgathiĩ Gĩtare ĩkamũira Gĩthũ iyo njugaga nĩ ya gwĩkĩrwo rami. Harĩ bara ĩngĩ njũĩ nĩ ya gwĩkĩrwo rami ĩngĩrĩ handũ hetagwo Gũthũrũ ũgera handũ hetagwo Gatundu Kariko Kanyĩrĩ-inĩ ũthiĩ kũmĩrĩra handũ hetagwo Kagũndũ-inĩ ithia na bara ĩno ya mbere ndagweta Mũndũ na Gatitũ iyo nĩ ya gwĩkĩrwo rami. Harĩ bara ĩngĩ handũ hetagwo Kagumo-inĩ harĩa Gaicajirũ High School kuma Kagumo-inĩ igere handũ hetagwo Manjũri mbere handũ hetagwo Mũtogo iyo njugaga nĩ ya gwĩkĩrwo rami. Na harĩ ĩngĩ handũ hetagwo Ndĩrĩ-inĩ igere Kanyitiri-inĩ harĩa Kaniti. Bara icio cingĩkĩrwo rami ciahingũra Kandara na njĩra nene mũno. Twarĩ ũhoro wa infrastructure niĩ nĩ ndikoragwo njĩtĩkĩtie ta rĩu Kabati no tũthondeke thoko njega mũno ona Ngararia no tũthondeke thoko njega mũno. Nĩ njũĩ thirikari nene ĩraria gũthondeka thoko harĩa Ngararia na no ndĩmacokerie ngatho. Kwĩna kũndũ kũngĩ tũngĩthondeka thoko kũndũ ta Ngũrũ-inĩ kũndũ ta Kagũndũ-inĩ kũndũ ta Gĩthumo ndiũka nĩ Kandara wega no kwenda ndĩragwĩtũra no hau Kangari na hau Kĩnyona kũndũ kũu nĩ kũndũ kũngĩthondekwo thoko ta rĩu Kangari nĩ marathondekerwo thoko na Mũthigi nĩ marathondekerwo thoko rĩu nĩ Kabati na Kagũndũ-inĩ Gĩthumo Ngũrũ-inĩ Gacarage na Ngararia kũngĩthondekwo thoko icio no iteithie andũ mũno tondũ thũgũrĩ wa thoko icio nĩ ũteithagia bamĩrĩ nyingĩ mũno tondũ kũrĩ andũ makĩendagia ũkonaga thoko ĩna andũ ta 1000. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo kuongerera thogora thĩinĩ wa ũrĩmi witũ na kũnyitĩrĩra tũbiacara tũrĩa tũnini tũrĩa tũtagwo SMEs. Ũyũ nĩyo manifesto yakwa no nĩ maũndũ njũĩ tũngĩka ona tũngĩaga kũhingia mothe na mĩaka ya mbere 5 nĩ maũndũ tũngĩka na Kandara itũ ĩthiĩ ĩkinyũkie ikinya rĩmwe inene mũno. Rĩu niĩ nĩ ngoragwo ngĩhoya andũ a Kandara mũno na ngahoya Ngai mũno na njĩra nene tũrĩa tũkũhota kũnyitanĩra nene gĩtĩ gĩa Kandara. Na niĩ njugaga mĩaka ya mbere ta nĩ ingĩaga gwĩka ũndũ niĩ ona mũtikanagecirie ũhoro wa kũnjokia aca tondũ nĩnjũĩ no tũrĩ maũndũ tũngĩka na Kandara itũthiĩ na mbere na njĩra nene tũgũcoka mũingĩ na maũndũ maingĩ mũno tũngĩka thĩinĩ wa constituency itũ. Na gĩkeno tũgĩtwarana nawe wega na ndĩratũkorwo tũkinyĩkĩrĩria tabarĩra ya Thandi cia Uteti na nenda gũkũhe o kanya ka sekondi 30 ũrĩa kamerĩria warĩrie mũikari wa kũrĩa Kandara. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kweka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega mũno Kamau wa Mwangi aikari othe a Kandara ũrĩa tũkĩambĩrĩirie nĩ ndĩmũgeithirie mũno na nĩ wega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria maũndũ marĩa ndakĩgweta na maũndũ marĩa ndĩkĩga mũno Kandara. No ngene mũno tũngĩnyitanĩra na mũno makĩria ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ gĩũkĩte niĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kandara na nĩngeretie rĩngĩ mwaka wa 2017 ndarĩ namba 3 na nĩ njugaga hena ithenya rĩa gũtuĩka mũmbunge wa Kandara nĩgetha tũnyitanĩre maũndũ maingĩ mũno marĩa tũngĩka nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere wa constituency itũ. Na no nyende ona kũmwĩka ndahe ona kũgeithia aikari othe no nyende kũgeithia jeshi ndĩ arata aingĩ mũno jeshi nyingĩ mũno arata mũno arĩa me Kĩbereke arĩa me Ngararia arĩa me Gaicajirũ arĩa me harĩa Makutano njĩra ya gũthiĩ Gĩthumo arĩa
me hale kaka di just ya te mo twende mu nao no nyende kugithia athuri na atumia na akandara ona aria tunyitanagira na muno oro wegi ukristiano na togoria makanitha bishop Samuel Ntoro na bishop Mwangi acio othe ndamagithia muno na twi hamwe thini wa maundu mothe na ni wega ni undu wa muthenya wa muthi no gutokiananiria ni tuguthii na mbere kunyitanira ni ngumuria one ndiramuweteire nyinyi thini wa chama cha kazi na chama cha kazi twi thini wa Kenya Kwanza kuria tunyitanire na ciama ingi ta UDA na icingi na ni nguria wakinya hindi ya nomination na mahoya kura ciama cia nomination cia chama cha kazi na nyingira na thiriti wa chama cha kazi ni wa githira no kire kinene tukote na kire wa mweri walikenda mweri wa kanana niguo thank you muno gwitana ugetikira guka na tugucokerie ngatho ni gukorwo tugeneire guku gwa Gikuyu TV na wathi kuri mwena wa Kandarari ndugitugeithirie aikari ya kuria mwena wa Kandara ni kumagithio the ndina ndingi muno jaragia nao niguo nigwenda kumagithio the no kimagithia tagithie kuri niguo ona timu no ya kusa heti muitariganirwo etagwo Kandara University Students Association na tokolete mu etagwo Steven Kemia ale gwetagwo Samuel Kemani othe ndamagithia niguo othe mari thank you muno na tugucoka no tugwita ringi hena maundu maingi muzana hutia makigie utongoria wa ciama na maundu maingi diversity uria ciama ciragithi ciukite na tukuiguithia kana tugota kuiguithia mu Kenya ati ciama ni nyingi tha ici na mutongoria haria we umenye ati ndacagura na guku ringi gicagura na guku tuyurie kiondo tukorwo na atongoria makiriega muno makiria mwereri wa Eko TV nigituka Mwangi hau no tukorwo tugikinyikiriria tabarira ya Thandi cia Uteti muthenya wa umuthi nginyagia muthenya wa Wednesday o ringi tabarira ni teno ya Thandi cia Uteti na ruciu kiroko tabarira ni ya Eko rucini Ngai akwende na akurathime utithie wega kana urarie wega na ni tuko arakirarie wega ruciu ukiukira ugithime hamwe yaku rorimia gukumia nigituka Mwangi barothi wa jeshi Ngai akwende na akurathime